Happy New Year. Hata mimi niko hapa. Doka. Oni wala ifu ya bere ya mwaka mweru. Chris Liam Wambugu. Orowa Dubai. Egi muno Emiliano James. Asanteni sana. Kade kitika dega ya kuradime. Deha. Adi na uru doko dakika nini. Na. Demoga idia da ini wamwada ni mwaga idika. Ape ni uya. Wada ni vituwa rogo shu. Asanteni sana. Asante sana. Mwiraga yoga kai kiwaga ukai toshire naona ni ngo mweta tarata akwa demoga ithie na ngeithia wendo wa mwatha ni joke demwire ukai toshire poleni sana nwe gale mweto gashiraga ona nyumba nini ishiraga utuku tukahota kuri strategies sia mwaka mweru. Nige daga menyerera ngoro yaku na yoka menyerera ngoro yakwa. Odo ona kuri oro uguo ngoro cio the omundu omundu ni ari ngoro yake. Thank you much Korea Steve. Yeah, kora di merejina Borosko. Yeah. Asante ni sana. Tene kelido. Lede kate abui. Tia breathe hard. Vale. Nuka maketi kwenda kwa kwa. First time wa Lawrence. Oranyu. Happy New Year. Aris Jau. Monique Juroge. God bless you. Lydia Kamau. Leon Salimie. Mr. Andafu. Mwakamu Eru. Aya. Happy New Year. Santeni sana. Ate tihoro. Edakure tihoro. Mwakamu Eru ni mutu walita vega. Thank you so much. Hi, mwana vitu. Happy New Year. Oh, usijaribu kulia. Oh, wanaetegelira kwe. Alago, you are blessed no matter what happens. Thank you, mwana siko Kenya. Pastor Ben. Dhani vitu rogo shu mwana. Cleopatra Wajiku. Uhoro waku mwana vitu. Waleni sana ashi mwana ugane breathe lagana hinya. Ni understudy omundu omundu ni akireka wiki nesigake na noko gakwa noka uka mwetu ege muno Esther Esbon yarako kurathi me muno gome kana dige mudhe kiege Pastor Ben usilale apana lala nyoba nini esira go tuko na doka hani udo ama udo meli na doka goro yako etali na thina. Uyo ni mwaka mweru, umudu ni mweri emwe. Mweri wa Januari, mwaka wa 2023. Nadimura angu tiri mudu wa... Natiri mudu ule goro ta yashuma. Umudu, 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 unarewa onaga. Me strong muno. Still, onaono adu. Poleni sana, nidi ya menyaga, ati kuhedega akinya. Jiguage maudu ta mamwe dia menyaga ku hede ga kinya gorago na gigerera ihinda iritu ni tondu wa kirindi dia menyaga no ne gugicokeria ngai ngatho muno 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 thengi muno mudu gwitwo Serena ogura uga ta itana ta ithia mudu gaba withie ground ndato cione gugutariria mwana witu tiga gutahia ndeto sorry sho gugutariria kahora. Doka haitari na uru. Na doka uduwabere ni kumuga idia.
Ege muno shiko eni. Idiko shitolira gata ambulance. Nikolira ogithongaga. Ambulance elira gaya diete. Doka udo wa bere. Kwa baku mshoke lia gado muno. Nito udo wa wira mwega. Uri ya mkore tuwa mkeruta. Gweda kugo. Dhini wa platform eno. Dhini wa platform ya Pastor Anwar Lawrence. Dhini wa platform ya Pastor Ben Mudhe Kiegei. Dhini wa platform shia adu alia all the makore tuwa genuinely. Magitugatira kereidi. Gotigiaga mudu mweka na adu eli. Mataithikeire dhini wa platform isyo. Na nitodo wa uguo wode mwekite. Gaiwitu wa romu radhima. Mudu wode wane heyana. Na goro yake akimenyagati. Daheyana platform ya kwa negedha. Deidhie mudu mweka na eli. Gayuri wa radhima naga aroko radhima. Dhini wa udu owode mwega. Hatiagaga odumuru. Yoro uga kana dreda kulira. Nungu shonoka muno todo dirira. Nona igirira igirira maidoli mageke no. Todo hali odu uga yekite. Dhini wa udu owode mwega. Gutiagaga odumuru. Na gutiagaga hede shaitani ara hukaga. Akienda kwegoshi delia odoini ulea mwega. Inywe tuwe na inywe haha. No inywe tuwale na inywe. Hedira kaide tugeta kwa krio patra wajiko. Ga dhiururu kagia detoshi ya mudogo etuo Agnes. Na mudogo etuo Boito. Na inywe no inywe, inywe, agikoro dana kinya magerio ini. Da kinyirio magerio ini no inywe. Todo inywe no inywe mwani tagire. Mukejira woi karago, taithi aduwa ya, igerira story no. Nani na goro yako wajega? Gyo ya ikinya, diadhira kirenyaga. Na agihuli na shiko, and I remember very well. Ni tanathie kundu ni nyambaga gutwiria muno. Ni nyambaga kuhuthira besa cia kwa hujurie. Ona ni nyambaga kuhoya tondu nderire Pastor Ben hindi ngimwira. Tungega kuhoyaga. Ino ti bara. Ino ti bara yake mwiri. Ino ni bara yake roho. Tareke ide murie. Tariku hindi mwe twanathie kundu thini wa family. Tukakora mudu ria mariganetie nake ni mudu wakite nyumba nene muno ruthi gorwa neighbor ruirigetwo na mahiga wathie gucuthiriria kwa neighbor ugakora he handu haigetwo bao nyingi muno na mafati dieta gukuria tiriri. Niki gitumaga ati ginya ne ibocio donaga mudu uyu turiganetie nake ni arabatara guteithio todo bara ici ciothe wonaga tukirua ti bara cia mwiri ni spiritual affairs ni bara cia kiroho niki ukoraga mudu aturite miaka miingi na ndari ateithika. Ukakura mudu. Ona family ya one mwe. Brother yake ni muto gumuno. Nadari ya mute idhia. Ukakura mudu. Sianasi yake ni do gumuno. Nanesia tigane iria mosiali. Ukakura mudu. Tasosho uke tuwele kakuta idhia na haha. He brother yake wakiri agi akaka nyoba kaba au hau. O hau neighbor. O hau mugoda ini oro osio. Na kanyumba kau na nyumba yake ni iraura. Na shosho dangete kiriogo ikara nyumbeo. Todo ino ti bara ya mwiri. Ni bara ya kiroho. Leule. Gainia tuho tithetie. Na nikio jiraga arata akwa. Aria oothe tuko leto toge tugatira gainao. Ni hidari tuliega. Ria gweza uteithio wa naiguru muno. Gukira uteithio wa adwa yadhi. Arata kwa.
Hidre mwa nitagire story ya Agnes. Na muke nitagi story ya mundu gwitwo Boitu. Dahurire shiku mundu gwitwo Cleopatra. Ono liku igweta dikweta gutida agithie live ni undu wa story iyo. Sorry. Na ngihurira shiku ngimwira shiku ni gweta kumenya story ino kana ni ama. Shiku akinjira ii ni ama. O hidi yo. He mwiritu uge wahurire. Akinjira ii kara nguduga thake mwiritu ucio. Mwiritu ucio ni ndimui. Na mwiritu ucio daikaraga na Boitu. Na tuli o life. Tuli o life ini. Ngimoriria kiuria kiu oro hau. Akiuga ni madaikaraga na Boitu. No we thutha wa guteithania na Boitu muno ni aronire ni wega. Ateithie mwanake ucio na maikarage nake. Na aracoka arona ni wega. Atue mwanake ucio muthuri wake. Makihikanie magiikaranie. Na turi o haha na inyui. Tugiciri uria tungibanga. Tugiciri uria tungibanga nginya meke ohiki. Ngai ni mwega ai. Ohindi iyo nirio ndahurire mundu ugwitwo Pancras Kalema. Twina mundu ugwitwo Shiko Cleopatra. Na ithu twina family citu. Tukihurira Pancras. Ukimwira atiriri, Pancras, nigetha andu aya meherio ukirinyaga. Undu Pastor Beni ajiraga ati, no urute mundu kagioini, no ndungihota kumuruta ukagioini. Na nijigua atari kunjinura ajinura. Tukiuga nigetha andu acio meherio ukirinyaga. Na ni mungu nidika na tuke make fun, tuli ora ivaha. Tuki uga niwe gato matuare. Tuki hoya, tuki uga, matuaru okole ya Masai Mara. Anigo nidika na tuki uga, ni mungu nidika na tuki uga, tuweda matuaru wa madhima kone jogu shio the. Gaini mwega. Magige tuaru. Na hidria tuwali life. Dimenya gane kegwa dhire. Igurure ya kirire ki. Nigweda kumwira ma. Igoro ria kirire ki na nie ni njiraga mundu wothe uria ndare he platform ini ino ngamwira wega muno nie no ne mone guguteithia no akorwo ngai akugete uguteithikira haha mwana witu ni uguteithika no cio niguo wira uria nduraga ndutaga wakwira mundu wothe akorwo ngai akugete ni uguteithika ni uguteithika riu mundu gwitwo Agnes na Boitu mbere ya ngai uria uturaga muoyo matanauma platform ini yakwa Mare na shiringi giri mirongo ere na igire peke. Isio nesio masha ageiro. Na siya tumaguo dhimo ine yako. Siya tumaguo dhimo ine ya Agnes. Na atodora ifu isio dire dandalia. Mudugieda kweza na mudugieda kumenya uma wa uhorosio. Na igire hau ni oko meona. Undu wa keri ni twarikanire na inywe atiriri ni tukwamba gwetha uria tugwaka kanyumba tondu Agnes atwirire matire nyumba na Boitu nda matire na handu ha guikara na ni ngudirikana ngimwira atiriri ni nguthie kuria kirinyaga kwao nigetha tuthie tukabange no kuma muthenya uria twarikirie kuma mauma guku Nairobi na magithie kuria Masai Mara Mainuka, nidi ya shokile kukona thimu ya Agnes Hedigi. Gumwira bere ya Ngai. Nie, ginyanaba ya Agnes, nie diri. Na nidi yoega naba ya mudu, tia duothe, haina mwegora gunana basi yao. No tia duothe getura gunana basi yao thimu ine yakoa. Leo twagikira. Na ni no ndiroririria to ni njuragiriria. Na ndoririria ngeragwo Boitu onirwo. Ona muthenya ungi mundu ngera ndumira mbica ya Boitu ahana oria ahanaga mbere. Ngihurira Shiku ngimwira Shiku ni ngwenda undaririe. Shiku akinjira ni ngeragia kuhurira Agnes na Agnes ndoyaga thimu yake. Na Agnes ni uhetetie muno mwana witu. Reke ngwaririe tu ta my sister, my retro sister. Ona ngikuru ndwendete Shiku. Oyaga thimu iyo. Oyaga thimu ya mundu ucio. Tiga ni story, tiga ni Cleopatra wanjiku.
story yaku ndingia menyekirio na hanini no thimo ya ciko nduoyaga na nikiwonirio na ni ndaugire ni angiko nduoyaga ya ciko ona ni na ni ndigakuhurira huruni una namba yaku mundu uria wanahe na ndia misifire I'm always cautious na go save namba ya mundu tondu ndio irucio ro gwacoka guthie leure mudenya wa umuthi sorry duta wakura rakesha ho ai kuria synagogue na dagithiruruka makanitha maiga no na twakirikia kuria synagogue ni jokire dauma hau ruciini na haria jokireire ri ni horagia thimu hanini haria jokireire ni honyonire ni ndumeiro screenshot nyingi muno atari wadu ria mahuraga wiro uyu mwega wa ngai tari mundu mutumio urahura thimu ino ha sorry to say mwana wake arwarire kuria Katal etagwo Florence ahurite thimu no kuma last year kuma ukindu mweri wa December ukiambiriria uyu urahura thimu ino na andu aria mari bururi ucio mwana uke uciari ni no ndimwihoye tu muteithie mwana ke ucio uria ekuma thibitari ainuke haya Uni rosine nyonire story itekuwi. Muiretu gogetweka ati ni arauga ati ni ahuthirire platform ya Karangu oru kuhenia a Kenya nigetha acangirwo mbeca. Urocio ni umakirie muno. No urocio ni uthenirie muno. Tondu nguruini yakwa ndire ndeciria. Ate mwiretu ucio no eke oguo no ni ndokire daririkana oro hau ate twarikia kuma haria Bruce Springs tondu kono muririkane mwiretu ucio twa mucangithirie twi haria Bruce Springs iguru ni ndahuriirwo ni mwiretu umwe nake njira ati ari girlfriend ya brother yake na ngikiuga atiriri o ta mundu gutire mundu utari ex wake no gukorwo mari ndugu no mati yake hikanirie no horo cio gigithie rigu muthi hindire nyonire u ate muiretu cio auma TikTok ne makire muno dori atiriri niki kingigiria age gukihurira thimu ona kaba ngigiethire thimu yakwa mbere ndaya anjire Karangu ni ne jiguwa ne ndakuhitithie niko kuriria we urauga mwangi Mwagimu county reke ene tukuhurira mutumio cio thimu tutanarikia live ino etago Florence atwire mwanake wake akomete thibitari riko anowe uyu urahura ni we uyu Libre ne makire muno ndaye uri atiri niki kingigiria Agnes oe kanya kau ahurire thimu angikuru ni araigua ni ahuthirire platform ino oino twi live thini wayo akimihuthira uru niki kingigiria we mwene ecirie Uria angihurira thimu anjiri atiriri Karangu nini ni ndakuhenirie na ngituma uhuthire platform yaku uru no Agnes ndanahurira tondu ngwiciria intention inene ya Agnes na mujitikirie ni conclude uguo Agnes bata wake munene ukiuma wa gugitunina ukiuma o wa gutuonia wa kuonania turi uria turi andu oru No ni kwenda kumwira undu uyu umwe. Na rimwe na ngai ni akaga wega ni gutuhonokia magerio-ini mamwe. Tariu andu aria maugaga ati ni biashara tukoragwo tugika. Korwo Agnes ni anengerete ngiri imwe tiga igiri. 1000 only. Agikorwo ena confidence ya guthie kuga ati ni ahenaniririe platform ini no. Ojira oro iyo. Noyo angihuthirire gukiuga ndiru ire twari nayo nake Nijikwaga ruo runene muno hinderia guigwa mundu akiuga ati iyo ni deal iyo ni deal mathondeka my friend ni muturumaga tuhu aige aitu muthenya uri ungi Agnes aingirite andikite ati ni arenda kwiyuraga I remember oinywe
No inyu mwani takaga muke joria neke Agnes yekete. O inyui. Regi muno Simon Kabu. Wa bonfire. O inyui no inyu mwatu. No inyu mwani takaga. Kujira. Edha. Edha Agnes. Edha Agnes nige dhatu agotarili edhina wake. Unfortunately. Gwishira ni todo wago shiri dhio nedha miri yake. Dagaririe kwera Cleopatra wajiko. Toro nine nyataka kuhuthira jirelia. Yagere ire. Ndiye daga kuthido ugere ire ohoro. Ninyataka kuhuthira mudu uria. Mudu ra watumite menye mudu. Ndahurire shiko ngimwira shiko. Ika wegai. Jethera Agnes. Umurie thina wake ni uriku. Handu ha eyurage. Kaba tumuteithie. Uria thina wake uguthira. Unfortunately, ona turikitie ndeto icio ciothe. Agnes donide fata wa kuhurira thimu. Nidwikie surprised muno. Kuigwete umuthi rucine ni akurokete TikTok. Actually akigirira TikTok de toro na uga ati arenda kuhera. Tondu ni ahuthirire andu aya oru. Joke juge atiriri angikorwo hari mbeca onire thutho ucio. Mbeca iria nie njui na Ngai ni muira. Iria aumire nacio platform ini no muthenyo na twari live. Ciari ngiri mirongo iri na igiri iguru ri akirire ki tondu no tondu ni jugaga na ni ngutura ndimwiraga haha haha gutire mundu ndedera uka ni ukuona mbeca tumeraga ukai angikorwo Ngai ni agutwite itwe ni muguteithikira haha ni muguteithika angikorwo muthenya waku wa guteithika nduma mukinyu mwana witu ndungiteithika. Leule, mwede nyano wange tuka omwe. Na kumaro usine ninyo nile komenti nyige muno. Ani kweda kuga, Gaine muira witu. One todo motoru mbaga, totire tuwe ka deal. Nigenda, tumotekele advantage. Nia hakuwa kiube, nidire de ka deal. No todo ugoro inesi ado igi. Mudo akuona na shati ijega. Esiragia ni tondu wa mundu uria urateithetio ira. Hatire na thina, no Ngai witu nioi. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu nioi kiria family citu iriaga. Ngai witu nioi kiria ciana citu ciehumbaga. No Ngai witu nioi. Na nikio ni njukire boldly. Na da apologize on behalf ya andu aria othe monire story iyo. Na dauga ni pole muno. Agikorwo he mundu ungeigua igana ria kirimwe niriorire kugerera platform ino ya Karango ona kuma umuthe na urikirwini wa ngoro yakwa ndoka kumwira pole Agnes ni akire wega na Agnes ni ngukurekera no ni ngukwira atiriri angikorwo ni wahuthirire boitu mundu utari mundu wina kawoje gake nigetha witongie kana nigetha we mwene wigire ngumo it's upon you Ngai waku ni agakurehia Ngai uri utungataga ni agakurehia oguo wekire no ukariha aya Hari hashtag ikoretwo igitindikwo ni murata wakwa. Witagwo Jau wa Katal. Na haha riu niho gwenda guka. Hindi ria jaririo horo ucio ri. Mundu uri ukwandikite niyo na dimuyi actually. Joire nyamuyo yake na ndamicia oguo na ndakiuga ni ndoka ku apologize. No ni nyonire Jau andika wega uga atiriri. Na nikio ndimwiraga mutige gucangaga online. Todo mishangu eno ishangithagio online. Ni script ikoragwo ifange. Kiugo kiu ni kindurire muno. Todo ni ndingibanga script. Ndingibanga script na mundu auge ena cancer. Ndingibanga script na mundu auge ena thina wa kidney. Hemwanake wiharega tanga wetagwo Ken uturaga jitaga
Diko imagine ati mundu no athie thibitari ekirwo kathe tahaha. Yeah. Asoke muthenya uria mukunyona life nake. Ciana citu. Muge atene script karango andikire. Muge ne script kiegeya andikire, muge ne script Anwar Lawrence andikire, muge ne script andu aria angi othe mekaga wega madikire. Tungihuthira ruge yo ni tukuraga iheyo nyingi muno na ni tukuraga ngoro cia andu ingi muno. Mari mageka wega. Waja wa mwaura, wairimu wake mani. Andu mari mageka wega. Ni tukumanina. Todo tutirarira ngoro ciao. Hidra nyoni ndio ngoro yakwa ri. Ni ngoretwo ngeigua, ni ngoretwo ngithikiriria jau muno, ni ngoretwo ngimuthikiriria. Na nikio ndirauga ona haa ni ngumurehe. Auma live na ni ndinahota. Ndinahota gukeingira, ni ngugeretie kumwira muno anyingirie live ine yake. Unfortunately ngwiciara na kiona. Sorry guoko ni kwaganda. No ni kuonaga ni wega oronani. Todo jau ari haha. Nitutigei kurumwo ithuothe. Nitutigei kuhurwo, nitutigei kuhura na andu a Ngai. Nitutigei kugaga, nitutigei kuorotaga mundu wothe. Ta riu ri. O mundu athie gutwo athie kuheo platform. Inyu ninyu muratwira kana nguteithia ngania. Kingeiteithia ngania. Ani wa Lawrence teithia ngania. Ari angi mekaga ogwa kinyanya teithia iyuyu. No wathie hau. Ukona mundu okite agatengerete akandika mutigacange uyu ni ukora uyu ni uici ye ciana citu ni mugutuhurithia muno ciana citu ni mugutuma tuoneketa turi andu awana muno ni mugutuma tuoneketa turi andu mateciragia ni mugutuma tuoneketa turi andu maturaga wira wao munene no gutika advantage ya andu aria mena mathina. For instance, ni mwene. Nyumite thena ine. Jiare iru thena ine. Nungu koruo. Amwe anyu. Mutiwe thena neke. None kweda tuku mwehoa ya adwa Ngai. Mwakoyo mweru. Onagikuru mutikweda otuga tosio thie na bere. Tika haikuhura adwa ria mane kawega. Tigai kuhura mundu. Mute kumenya bara isi siothe. Ti bara sia mwiri. Ni bara sia kiroho. Yeah? Eka itu menya nirire ngoro citu. Umuthi ri. No wega tutari atiriri. Kwina jeni ngure. Turahothithirie milioni mugwanja o platform ini no last year but one. Arathie India. Na arashoka. Umuthi ni athiaga na maguru. O inywe no inywe ndiro iguire. Gikundi giki kiayunga kiaumo haha. Ciana citu. Mujirekana ni ma. Mujirekana korwo ni we no igue wega. Mayumba maumoro haha mathie kwa Jeni Ngure. Arata kona ndu njui mathie kumuria karangwa kurihitie besa cigana tondu mundu ucio no gukuru ni areciria ngari ria karangwa atwarithagia tondu ni ekire ni ateithirie Jane. My friend uyi maiguru ni kuri Ngai uturoraga umuthi taru andu aria turutagira wira andu ta dama mobile spares ni muwe ni maturihaga wega tigai gutuhura tuhocia na citu. Adwada narutira wira ta Zetu Furnishers. Adwada narutira wira ta Brimix. Adwada narutira wira ta Pekan. Adwada narutira wira ta Petans. Adwada narutira wira. Ni moe ni matuli haka wega. Dika ni mranyita. Ani kweda gana getiyo kine nekono mwajete kelia. Tone jonete jao agithiruruka na hashtag iyo yake gutire gucangithia online. Iria itumite turumwo ni andu othe. Iria itumite andu moneke ta turi andu oru muno.
Nikwenda gutuku wa umuthi tutherie maundu maya. Todo ni muretuma ona mundu uria innocent. Ona ahurira umwe witu, ahurira andu aya mekaga wega. Andu aya makonaga hatire bata wa gutinda ngeciria uhoro wa mundu ucio wahurira. Ciana citu ni ndiri na thina, ndiri na uru. Mutikaigue ati kwaria gwakwa nyanirire ta ndina mbara kana ta ndina ruo ngoro. Acha mawoi nda muthaitha. Na nikwendaga na gitio angikorwo jau e haha. Onake nikwendaga kumwita haha na Pastor Ben we niwe ukuringia haha. Jawari kia gutwariria Pastor Ben. We niwe ngwitikira. Tondu we niwe ugutwariria kiugo kimwe turiki uhoro uyu. Utuko wa umuthi. Oni kuiguaga ni wega. Ni wega andu a Ngai. Tondu twi mwaka mweru na maundu meru ni mabiriria. Nikwendaga turania atiriri tondu mwatomba mutharaba iguru ithuo the na twagituika turi oru ri mukwenda twike atia ciana cia Ngai na ngikorwo jau ni uranjigwa no nyenda undumira request na watu arikia kwaririo ni jau dagika ithano mundu ro gutwariria ni Pastor Ben nigetha turiki uhoro uyu o tukiugaga ti uhoro Ngai ni uyu uhoro wa ma. Reke ndore kana jawe haha. Ndageria kuingiria jau haha. Pastor Ben, twale kia kwa jau. Wow, jau. Eh. Uhoro waku my brother. Wera we yumono. Eh, ni sawa. Uno uno kwaja. Pole sana tutiwaine. Eh, tutiwaine. Na tutire tuona na. Eh, nguo. Na none dona ni wega tuke haha. Eh. Nego kurumagirira live. Okay. Ani ni guku ihoyete muno unyingirie live ine yaku. Okay. No. Ni gwiciri yo arikaduona. Eh. No ni gucokeria Ngai ngatho tondu ni woka. Eh niguo. Na ni ndakuingiria haha jau. Ni kiondoka. Hari wira mwega nyonete ugikiruta. Niguo niguo. Na nyonete yuro ruko kiraga ndu riu gutiri horo agucangithia online eh na horocio jau ri ni uhuthiritwo ni andu amwe okay gutuika ise mbere ria marituhuraga na nario okay every time twathie handu eh ona twathie gwika wega okay ukaigua andu ni moka mauga ona jau ni aratwirire eh uyo ni uici eh nguo na majority of us jau itu eh aige aitu kuria kuri andu ega ri aha gutiagaga andu oru nguo taruwe ni ukuona we ureitania na Qatar eh kuri andu thaici ungeigua makiheana story cia Qatar. Mhm. Dogeda na kumathikiriria. Dogeda gucithikiriria. No citume wetigire nginya itura riu muno kou uri. Eh. No maundu maya magatuma jigua tiriri. Mhm. Tondu nikiambiriria kia mwaka na no gukorwo ni urutwikaga ri. Eh. Na jau ni ambiriria hashtag kuga andu matigacange online. Eh. Taruwa mundu ena story ikoretwo igithiruruka muno. Eh ya muiretu akuma kuria kirinyaga wokire haha ngi na ngimuhe platform ino eh no ngwenda gukwira ndimenyaga uria gwathire eh tondu ndacangeirwo okay
oni rio ngiri mirongo iri na igiri. Eh. Na wanyita. Na nyita. Ona ngiri mirongo iri na igiri ri. Okay. Na tukigeria na murata wako wetagwo Karema wa expedition. Eh. Gimwira amatware kuria Masai Mara. Mhm. Na akimatwara free of charge. Okay. Amatwara kuma hede oni ndire ndamuona ringi. Eh. Jokire kumuona o muthi. Eh. Akiuga ati ni andu ahenagia. Eh. Na ni andu aheneirie platform ini ino. Eh, niguo. Na ni takara nguri. Eh. Nijiguire mundu uria wabere kuhenio tia ciangi. Eh. Ni ni wabere kuhenio. Eh. Na nikio jukire na nikio jukire live boldly. Okay. Na da apologize. Eh. Niguo mwana witu. Eh, niguo niguo. Doka da apologize dauga atiriri damuthaitha. Eh. Angikuruhe na mundu warutire ndururu yake. Eh. Nyine dauga ni sorry. Eh, na we ka wega. No mucoke muririkane atiriri. Eh. Apart from oil wa giri wa mutu acangeire ngiri 22 ri. Eh. Hari andu tucangithirie milioni cia besha haha. Okay. Na magathie India. Eh. Hari andu ingi muno o haha jau witu. Eh. Marako manyumba o cia platform mwino. Eh. Mutiga concentrate no ria wa ngiri 20 muriganirwo ni wira mwega twanaruta. Aguo he urugo umwe kwenda kuga Mr. Karangu nene wega muno. Mhm. Olo na ni bibi kaga ono kwa zupiuga. O ugo waiga hadi hadu marahuthira ise mbere kumuruma. Kore andu o thini wanyu marahuthira o ise mbere gwitongia nario. Na tondu ni mone te Karangu ni akago o na o makaji gu copy paste magitago ri ore. Ke kama undu maria matafuta. Ari ni jika ni jada kuria kuria goria kuria tiriri Mr. Karangu. Na isi for example tuge musi tuge ala wakwa ena miaka mirongo enana niki nani de na miaka mirongo iri na ala wakwa ena teseka na miaka iti de na kamweke ka kuyaka nigetha yugagi ni miaka iti nigetha dikanakorwo na ngiteseka take niguo kana tiguo niguo Dae twika ati adeyo era siji akwa. Karangu ni arehe mundu wa kuhothithirio muthi. Ungi ni athia thondeka kaundu gake to ni ona ni kara he kiria karehe agathia kuhothithi to we ni we kondu we kondu we uteithie mundu. No kwe mundu ureka a benefit. Na nikio gwirire na dauga ha Facebook. Ni ona ngenda ngurehere evidence ya andu acio marutaga mbeca na manyu wa nginya kirabu na ki mari okuo na mekuo. Mm. Na maundu maya ni matuite andu ingi ngombo. Ati mundu ni kirathi tuturia kondu ni gatha turathimwo gutire ndu kihaka ngai ati uri ta kondu ati ni gatha ngai ni tani ala to edi no idathima ati ngi nimo koro me gopo na ni kiwi guya ndauga ati riri script ti wo script de ke nda be guta uri re uri agumirite kuri andu ingi mari huthira na script na stories ya kwandika maka benefit o makahogira andu ku benefit yo yenye ru ngimi ni ngominaga andu acio ni mathire ni mandika karugano kao ka maheni we na ngoro yaku njega no areherwo ni undu akwenda guteithia no athii guteithia mundu tabatie mwanyita ni kiwonire ndauga karugano kariku tondu kwi andu ingi guku ni monete Karangu ni ateithanagia aguthi uthondeke karugano agakurehera Karangu ni ekaga u ni kethondeke karugano gakwa agakurehera rau ta rungu ri mundu ucio ithio ndagukire na yumbura auga ni maheni ekite uguo urenda kunjira urenda kunjira atiri ni andu igana ndege mekite uguo na nduramenya ni andu igana ya mokite mahana ta Karangu mareka maundu ta macio na tukiramenya tugugitura tuhothaga mbeca andu ingi aria makorwo taiye ti ni andu aria mengabu tondu ucio nio mahothaga muno rĩu ri niĩ no mũhaka ngorwo na hashtag yakwa mundu yake ta rĩu ngũria kĩũria kĩũria tuge niĩ ndĩ mwana waku no wenda nyume gatarũ itarĩ kĩndũ ngĩenda ndagĩũka ũnjũragia atĩ tondũ warĩ gatarũ riga ciarĩ yaku rĩ tuonie nĩkĩ wekire wĩrage ndatũmagĩra andũ mbeca oni raini hĩndĩ ĩrĩa marehagwo nĩ Karangu atĩ nĩ marĩ waraga
Na nini juwe ni uturu magiri la? Muno. Jau platform wini eno uliri? Ie. Goro ini ya kule? Ni kule apil ule wa igwi dekate apil weo ni ama eni? Uli, na don hati apil weo da igwa ni ama eni. Right. Kwa mwenye mwenye hashtag yako anea ERBT ya kuga hashtag yu tiri kwa shagi la serebi odo ni azuya nako kwa jeki u eo niyo hashtag yako elea very chill eo nadigo tika kuga hashtag yako anea duwati wa serebi na mwope mwenye itelega piyo eo niyo yari hashtag yako wa utiri kwa shagi la serebi mwodo wa kide ati niyazi kwa kata TV ingania kakasa wakati niya kodi ya niyagi lekedo mwaka kwa jiko yomu mwoko zile kainyo kwa ina abaigile kuma heboli ati toria kegu uguwa oze angekodo rata kwa uzeo kwa besa siya kule dorekia mwana ule uke itago kwa gafu mwodorato wanu mwarafu mwodorato idari idhabi ya zani mwodorato idari idhabi ya siyo lucho kwa hivyo nato kwa abagia aleko ulelega ee ya keniki nikata nijia la kenya ajimu waka kuhodero angkola wene wale mwokro wewe serebri tiri dohata kwa hivyo wika na serebu wakuna kutu kiyo kwa hivyo ya do kimena kati nilenda kwa kini nilenda kuhodero atitondwe serebri tiri kwa hivyo hafta gire mdia na yo Neo digi tiga kuga gotiri kwa hala besa honi isi ya duwasi wamele itama serien. Na besi si tiga gotida tika oduni kone kile kani ini limo. Kali ure, kore ma zena maage maave si, dogi uka kotora hena se zena wa si digi giri gana na rombo soke kwa nyu, ate muka yote ya temuro ui, ue na zena, ale da si digi giri gana. Le kio na kali uka abu nito ya uruta gira wei lari. Eno no edi kabu nita to igwa nisha kwa si digi giri gana. Si dosi gotida, ki dogo do toge tida toki hodizi honi da ini. Neguwa kana tigo karago ini. Neguwa. Bali ukan hashtag ya kuga tutigo gutire kwa kocha gira ndo ya masere na message ya online ni ando wa modu na dinya wa taka platform ga kena ku aka uga ti ni jeta go ndo muna ni da to hodi da ye ye oi wa ukan na ke tura ti tuna kidian zoom tura di ti tuna fikke ku na modu mareta na ando si ogi matu ye ge ni o mara bene fit na ido so na ni mi kora ya ko gi ando to ni ma mi nyete ta ge ti to ni ga hu ara ke gwe da kalago dai si na views si si o de ya ndo mara ta kaya na ya dai si Mago kapura, ha ku komen di siapu, maka gawo ikara go itu to kama ke de jamu nawe, tikala bodusio ni muru kiwe eta ga jawa katar. Mana so ka jawa katar ga dira itu. Mago kama ka jiko ida to siapu, bodusio ni moisi, bodusio ni go ke kala, o go ke go ini. Ni na niko na ni dikida ga go makomen. Ni jara ni kiria ke go, onde ra menya. Ona do ya ma atu do ya. Ke do de me ha ha me na patana ni. Na ke do de me na patana o. Oni de na mafans ma kona we na ma. Ni gutana tu okarazu. Ku mudu ne da ono gidoma comment isi ono girora posti okarora muno makufansi uria maraiga mweno uyu uria maraiga mweno uyu tondu ti ha tu teithanie uteithia ti kuru ni ona kilimo dana teithi ona kilimo dana ruta besa na ni bida gira tu ono gikona muini ni arehu nginya muini ana inya watu inagira mugithi ni ona matu tuiye guko ku mugithi tokenaga muno mundu uyu ona na bio yake ngikirwo hau ni tukuruta Mudusio ni kwa jani ona iki kwa mpesa kwa ina agiri kumine iko tuma mudusio ni kwa udo mwega. No ato do ni serebu ni kwa inara ina. Agi gazi ya hare mudusio kala agori. Iyo ni zio kwa ina tumu hodira tineta kwa kilu. Na wewe ita kwa. Adwa si yore kala agoro na ukuruta gira wei ila ni. Leno ni vizo nini yako wali. Adwa si yore ute kwa ina kwa ina mudusio ni mokoro uri. Ia doa zeo nasu yukuru mafata ina kwa koro mba katini maa patala ute igio. Nagi wao ude da kugatia. Wewe baki ground ya uko anyuri. Ya uko ya wao safa anyuri. Dongi wewe todo wali mukuru. Wewe na miaka tu hadi waji kwe hinyeria.
ita gothi kuhia muthuri wa miaka na ite higo na wina miaka 20 na mundu ucio ni mundu wiendete tondu atigiti hanini akwe mundu ucio wa wathi kumwakira ringi ona nia ndu ni mamya uri ari kindu kiu ndu I background yake ndu history yake ndu we ukarigamirwo gwitho gwiteithia we mwena wi gukungahu ucoka ukainuka wathi ndokiruma mwaku ukuga mwana kuetaga mwira huwa hana mwira huwa ndakona ndateithagi makaigora TV ni cio cia Kenya makirumanaga magatoma nginya ndu metigire guka guku no ariganeiro atorarutaga mbeca agiteithagi uri gutabati na riu ri tungimenya kukunya gufati okay ndu gau ni hungadaga gwendaga mabe undaririe unjiri atiriri woria kiuria kiega muno njau tungimenya atia niguo kuria gufati kuria kufati na akoga kumenya kuria kufati ri Nyo hatu mite majority magerere irumine isi siyate o wadhi uweka wega uka korado makiuga natureliru wane jau uyo neo isi jau uito adu asio adu taru wadole iko mitaru umode la isi hana mutumio raho ulera mono haa jau kwa Florence okay ndere siria mwana ka wake akomete thibitari ku ukataro eno ukataro eno nono nyade nikujite kali ndemuhorera thimu uri hau oro riu eh ndumuhorera njere kinya thibitari iko dai na odi itoro uguo eni dai sha horeta mystical mugwa jani wewe eta ku Florence eh muhorere wenda kumuhorera nigetha ojire hello hey Florence uro waku ndi na urukaka ndakuhurira day life eh todo ni urahete urugano rwa mwanake waku eh urajirire mwanake efururi uriko ntata haya riu ri haha tuli todo day life ndakuhurira tuna muthuri wetagwo jao wa Qatar na aliyo bururini ucio wa Qatar ane akoretwo muno agigiteithia andu uria mekuma kuu ona aria rwaru na ona ke platform yake akahota gucokaniriria andu aria mari kuu itura riu na makahota kumucangira akahota nginya guthii kwi embassy nigetha ateithie mundu umwe hindi iria ena thina okay adona ni wega nguhurire tuli nake haha nigetha umutaririe mwanake waku nikiekite na leo the mari Qatar makimenye kuria mwanake waku ari okay na ni araumire thibitari good et ona araumire thibitari ina eta gwatia eta go arani gesheru ara nigesheru ara komete thibitari riku hi no umenye no kira ke udena ke thibitari eh utondo ndona no wa mystico muwa kana ni hama hospital oriste ndedo ko horeire ee ni guko horeire ukwendaga atia Florence tondo ko wale kabunine hari besa marauga ati nini jagirirwo ni kuri ha besa cia gitanda marabeka ko mugikira gi thibitari athikiriria jau haha ni athikiriria jau eh ehe ni marabeka ko mugikira gi thibitari ati ni ni wagirirwo ni kuri ha right ma besa imwe magatikia ngiri ithano cia ku ee makauga ati ni wagirirwo ni kuri ha maramurihire imwe kabuni ire ya mutwarite ikamunira besa imwe igatuika ndakurirwo ngiri ithano cia ku arihe cia gitanda ni uranyita jau ee haya arabu kurathia atia cia gitanda right na mwana kesho na kihota kukitwa operation maita meri yale na hinya leo thaisi ara aliyo kwa aige kwa accommodation na dale na hinya hata
tondu nginya ona wageria kuya kasi ndaina mundu wa kumurora ndaina mundu wa kumurukira riu ndirendaga nio na korwo ni kundeithia karangwo mwana ucio arekererio arekwo acoke nigetha ahote guka kumurora ndina guku aya ndirenda andu marona ndirona makiuria atiriri ndararina kadi ya thibitari yaku oi eyo kadi Rogano roa mo na kio siwa ku ore to ara ni gisheru. Manda iwa le iyo be sa giriga no siwa ku shoni kido giriga na liada te fosi a Kenya. Igana le 70. Ah, sorry, igana le 70, sorry. Te ka te lele. Muhe na ba mo na kio siwa ku we. Wala ro ki wa ro ki nyaro si ho ai ne re e ro si ro ro ra ka ho ai ne re me ga ko ro de mu he te report yake uria gwiro ni embassy uria guguthie to do mo he na ba ke kwa ba hori na mwana ke ucio ga ici ah ero ga no ro jiwe de na hare ho ro ki na getha ru hure na ni thimu embassy ro si ro si ni tene oi na ne ko kana mo no Okay, dai. Tahena, Ndao ni ukuona ugu wale wega? Hatiri na dhina ugu ni ugu wega. Wa ya. Onaru ni yako kuhe ginya maritua makabuni? Ili ya imutuwa lete kuhu? Ani kwa tako kuhira tenere jau todu Florence aleo haha. Okay. Florence wa warutiria kuhulira adhimu uhoro wa mwanake wakule. Wanake chenika adhikitari haku emeliri. Tato Okay. Na nitathikiriria biu ngaigua atiriri. Eh. Uhoro wa gucangithia online ni murako demu wega. Niguo ja. Eh. Na nje kuyumba guhuthira njira iriku. Eh. Nigetha jarie uhoro wa mwanake uyu. Eh. Ngai ni mwega tuni gukinya muthenya uria ugu agugiteithika. Eh niguo. Kodo story yoni ni akunengera. Eh, na haria ukubatara uteithio wakwa ukanjira. Ni na ukwira. Ukanjira nigetha tunyitane moko tutigirire mwanake ucio ni ekatia. Ni ateithika. Ni ateithika. Maundu macio mothe mwandu mira na bado ucio ngakuhe report yothe ile tugukorwo ndi nayo. Right. Eh, nigetha tumenye thina atiriri thina hari ori nigetha ningota kudiu nao nini hota kudiu nao wega proper ngai akurathime riu ngwendaga riu kiregatuma hothire mutumia ucio no ndamurenga ri eh ngwendaga wambe understand wira uria muritu tukoretwo naguo my brother okay naguo riu ni twahura na ithuothe na twera na gutire gucangithia online okay. Nani kwenda urole mbere ya ngai ici ni mystical mugwaja eh sianyina wa mwanake ucio uga retwa atia ara ni
No one amina ara ni ucio thaici utuko wa umuthi ahuriria mystical mugwanja o akihe uhoro wa umwe wanyu uria urwareire ku nuko my brother no ni mwana uyu ngire mwana uyu ngene tuona andu andu marakuruma okay nigetha we mwene ri utige gwika oguo wikaga no muririkane hashtag yakwa ni gutiri gucangia celebrity ni muririkane yo hashtag yakwa ria nene fi na yo diga diga twari karangu na yo niyo na ni ngumitua kiria yo nginya ni ngutithia sati he andu kuri yo ni yo hashtag yakwa gutiri gucangira celebrity to no kugia maria andu to mundu ni celebrity ndu muinge urutaga wira ni turutaga wira ngoma kwina wira ngai ari mwanake to jo to gicaru jo ni wira ngai mundu ni mutaige guteithio amenye kuri kuma kataru ri ino na nikyo de da rumania da kadi we na uhoro ucio da wajiri o hedera kop de serebu ngania o yeri to niego akiru we uto gutora kugira serebu ginya ino cio tuo kire wa mbere mundu agathi oka na karuga no ga agoka to kaji gukuga te ni kumuthaithi ino ni hashtag yakwa na iyo de gutiga karangu na ni mukumionanga andu acio ni me gukoma Ndina na hashtag yaku. Eh. No ni kwenda ukwihoya muno ukire andu atiriri. Eh. Taruhi tu tikire maserab actually. Eh. Oru ni ndiri handu ndamera moke majangire. Eh. No ni tureke rumagwo muno. Eh. Ni andu ria matara understand uri ureka atia. Urauga. Uriya ndira uga. No anyita. Eni. Ona ni no ngukiongerera hau njuga gutikire ko macangira. Eni. No rere. Eh. Yate go yate to kiurage na tuhure aria othe. Na wesi koro ole utuye ti karoga na kauga kwa hatire handu ona nguhutitie. Ona karoga na kauga ndikite hau ngwandikite ngikurwirira we. Uriya ndanda kuri andu mayendekaga turugano makahuthira mundu tawe na wendo na nduramenya tauri uria wari ino cenjo gitaithi mundu ucio riu ni rugano uthiite rukandikwo handu ruga scriptwo wega tondu andu ni mamenyete gwikara ngute ithana niguo niguo ngominyite na niguo ngwendaga wata stadi wega ngai akurathime muno ni ndakena na ndakena muno ora kwaria githe ti kwendana muno kwanza na bara ya arume thiragira miario-ini hau wale ameku kwa kwa bara gide dia gidira otile bara ide sato tigeru mania ide to tigeroa ni oje te kelia nyikelia pasta ben ha tuare dia tugo ke mwa tuho ere tulikie no mwe ya na ke ha sta ide gu tigo sa grase na gaine ko marad me inyode thank you muno Oh, ini ni je siapa hai. Dia kalau dia mere. Eh. Abomion ha ni ko ya ni du tua ya sapa. Iya ni ja. Kita ko nak kita mau ko ya. Eh, ni ja hiru na sapa dina. Ni ja di ni je ru ko ro ya mata wega. Thank you, maga. Dia uno sa kalangu. Erita. Mare ize kalangu. Asante. Asante sana. Aya. Thank you so much. Leo ni ndala ko igeria Pastor Ben. Umoja yake akaire ule ni wewe aliki horo huyu. Kanyona kana Pastor Ben ni ademera request. Oi. Mtira Pastor Ben ni ademera request. Pastor Ben, tumia mimi request. Ko Pastor Ben ile ugai ko Pastor Ben Pastor Ben badu di try Pastor Ben ha
Wow, and now the only one and, on the, one and only Pastor Ben is here with me. Tukuruwa muno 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 na hatire fata wa turuwe. Naishi ni mufira de rola wa Villa Real. Tigana mufira eh. Anata niye dueda. Niye DJ. Koma. Ogeza kwa mufira de na fata nagu. Oro wa mwakamu eru. Ano wona ginya tisha dige kirete ya timu ireku. Yase no. Ndia kwena mufira diko, ndia dina mufira diko maka, ona mwari ya mwenye kato rosyo dide vera. Rosyo, kakira vera mwenye wachi uzite, rosyo nyo ziko kuhari ni. Okay. None gwada ukwela mwenaja wane murake edaga. No, none wega toko tage. Todo magati ma, mechaga niko higishana. Karago. Ni ale chigo kukwira muthi ucire agire ta kothi. Jira baba. Muthaki wa mufira wa Brazil wetagwo Pelé. Akwire iyo. Ana dia moyi. Na mahurukanira na mundu wetagwo Catherine Kazaburi muthenya omwe. Adoje ni tutaka na githungu legend. Na hedere ya mudu wetu Pele araku irele. Vee onde iramu celebrate ginya mudu wa murumete atirire. Ine nugu ni edia baweyo. Todu udhakino wa mufia wa Pele. Utigiaga omuthenya umwe aguthire nja magicindo. Nituranyitana. Evio. Na ni mwoko jitikiri ya maitho makoma akurora haa muka mwenye ni mwufira lirona. Na ni kia jika hile. Jivira karitha, jivira karitha toka kuwana. Ni unjone za mwufira wote ule ohane kita kuma za hile jingiri ya nyoba. Hii. Onadua Chelsea noda akimona magi thiedru. Natote ni hamu ya kihoro wa nyumoha. Waa jika hile diya erete. Ona laivu ya wote noda ameona. Mudhaki ushi weta kwa Pele ni araku ile. Na Pele umudhi udeo na aje celebrate ni adu othe vini ya wadhi. Na Pele hariwa mudhenyo umwe ago dhile mufira okiuma aja magishidu. No adu othe dhaishi ni maramu kogo iraku ite. Ara celebrate mkuo. Arasere brito ne theothe timudumwe theothe ginya mudu othe wana muruma na akauga ni aguthire nja ni aramu celebrate karagu doko gwero ni andu othe na ni gweda kuhe gitumi kiragi atumire nie dige gucangithagiria andu othe thini wa social media na gukwira na tumigi eke umudhi unigitha ni jike appeal ya mudu muruwaru kana mudu wena dhena no ginya uke ofisi guito utule here manatadhi makumodhe oko onde duwari wena yo kumadhi vitali wa ajili ya kutho odekero inotoe madhi tome madagitali tufuate kumari ya waru walile joke joe manatadhi masyo di matuare kameme tv nyadeke request ya weka appeal ya kilagi kuruwaretie joke nyume hau vye safaricom gohoele pay bill number nigeza pay
bill number yo ehuthirwo undu ingi monitwo niki gya gutethia wona mbeca cigana na wateithika atia nigetha umuthi uyu nie Ben kana Pastor Ben dikano rio tiriri mundu wa mucangithirie na thimu yake akiona ngiri magana mana nendaga ngiri igana na koro family yo ndacangithirie ina pay bill nie huthagira pay bill yao ni toro ndamenyire ti andu othe manyendete hindi ya ndirateithania o riria o matangihota gukinyia uria ndirateithania umuthi ukarangu nie ndigitie maundu matatu peke yake maria njikaga ndeithagia andu akuru mwana uhitukite fiu na mundu urwarite murimu umukirite kana ugakira family yao Niki toru karangu muthenya mwendekire oguo I ngithie Facebook yakwa ngikora muthenya mwe ri mundu wanjiraga ndeithie tata wao ri ena cancer ri ni anumite ta ihinda inini ithiru akanjira ndiakaga na mbia cia andu arĩa ndĩrateithia nie karangu ndĩ mwandĩke nĩ kameme kayo ka mũingĩ na kũu ndĩrĩhagwo nyoni ikombũka ndĩhagwo mbeca nyandĩkĩtwo nĩ kameme kayo ka mũingĩ mĩaka ikũmi na ĩna mĩaka ikũmi na ĩna ndĩ na ũhoti wa kuoya rũni rũtanyihĩire makĩria ma mirioni mĩrongo ĩtano mĩaka ikũmi na ĩna My credit base is almost 50 million. Umuthi gwa kwa jaha karanguri dina ngari itagurirwo ni kanitha wa Idi. Iria huthagira guthi kuhunjeria andu a Idi no tio mangurire. Na ndimiri ha ngiri 60 na mugwanja o mweri. Ugu wanyona na VAT ri tiga gweciria ni kana kana ndatwarite India gatumire nyone mbeca icio. Very true. Karangu ndĩ na ngari yandĩkĩtwo Kengei Live ũhiki ndĩhagia ngiri magana matatũ niĩ ũmũthĩ ũyũ ona mũndũ ũratwĩrorera thaa ici akorwo wĩ na ũhiki na ndũrĩ na mbeca icio niĩ tiga gwĩciria ũhoro wakwa etha ndegenye ũthiĩ nekuoya nginya ngiri 15 ũthekaga atĩa rĩu Nie bende genye. Eh. Eh, nie bende genye. Eh. Na botop, acio ni mekuya 30 kana 50. Very true. But brand area ni thondekete. You are less than that money. Miaka 10 na karangu wakite brand. Agoro ndoko ni afford tianani. Tondu agikuyu wae urona magikwirora ha karangu ni andu akionuhu na ndikwenda gukwira ciugo icio. Mugikuyu urakwirorera no agutige akoime ciringi ngiri magana matatu athiĩ akarĩhe mũkabira witũ wa bũrũri ũyũ amũrĩhe ngiri magana matano nĩguo agĩkũyũ aya ũrona makwĩrorere nĩ andũ akĩũnũhu no magũtige ũkĩrĩhia ngiri igana karĩhe mũkabira reke ngũhe ga story kanini na nĩ njũĩ ndũrĩ na ihenya rĩa gũkoma ndũrĩ na ihenya niĩ karangu mũthenya ũmwe ndekire ũguo ĩ mũndũ ũmwe akĩnjĩta ũhiki wake mũkawa wĩtagwo Thika Greens ndikũre mũkũgweta tondũ ndĩ mũmemba wa kũu nĩ thaka ngobuku anjĩta rĩ andĩhĩte ciringi ngiri mĩrongo ĩtano niĩ andĩhĩte ngiri 50 agĩcoka kĩrĩa comedians erĩ agĩbindi gĩa TV kĩ ngumo mũno akĩmarĩha ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtano andũ erĩ magayanie ngiri magana matano niĩ ngĩheo ngiri 50 nake Ngai wa Pastor Ben aumaga mwaki ũguo ũhiki warĩ wa mũndũ wa kuma Gatanga andũ arĩa arĩ maragia Gĩthweri na Gĩthũngũ andũ a Gatanga nĩ marenda ũhoro ũcio nĩ marenda ũhoro ũcio marenda kũiguana Gĩkũyũ
Andu agatanga ri maki jokwire cia guthagwo cia guthagwa tiri agiku ni aici. Ijo nijo joke cia guthagwo cia ruriri. Mhm. Agiku ni aici, agiku ni mikora, airitu agiku matire thutha. Mhm. Ati akamobwo ni ngai maikanire thi matomite thutha wa okiaga ugithira. Ati anga ni marimi ati anga agiku airitu agiku ni marimi taronda. Mhm. Mwiko ni kwa dohorosio? Asa. Nye dane ya kwa kutwika MC. Mm. And nije mwudu sinu akwa inu akwa na yalero, I'm so sorry to share this. Mm. Airetu wa, nye dane geni luo dina ashara, siya kwa ini. Mm. None gena gira gai, mm. todu, dane geni luo nikuwa diyakinya evening. Mm. Haria dane geni luo dina ashara li. Mm. Niho igongona ria mundu ucio ria mbiriri agiku meda akuiguo ria ndirauga ii na gikuri yaku na ngurihitwo 50,000 na wacio makariho 500,000 mari ndo igana mari 250 agiku yo matietiketie mundu no atongio ni ngai na kuiguirwo tha oi mai umuthi ukara ngure no mwerede na miaka 5 theini wa charity to dabiririe Kingai Live Kameme TV ya biriria ogu umuthi karanguri no gutarire ciana iria ithiete India kugerera Pastor Ben ona imwe itekwanirira igathie bururi wa India ikarutwo higo ikarutwo ini rigacenjanio igacoka amwe magathie murimu gakira magakwira kuo magoka ngamathika ndio pastor wao umuthi no gutarire ati kana getagwo JB ni gatuire muoyo kuria kandara mutumia wethete uteithio nginya ofisi cia magavana na ateti akaga girara ta kwa ndeitheria ikana gaka ngiheo milioni 9 na 700,000 mathi India gakirwara covid pesa ikiongerereka ya abidire jike uguo tureka na wetha ici ngetha 900,000 gireha balance magishoka karago umuthi uyu ri die darehe ciana cia mai sita kwa iri muito na ni ithatu very true die dama hoera besa mitandao ini ndimathomithie mego kuwa kuwana na mawe kanitha ini wa amonire wa amonire die dama hoera besa ona tenye mwogo de madhomithie none da hoire kahi kari ya kare na aguku shukuru waka garu ebu nidaka hoire besa kikari hira miaka ena mwanosu ya dhomaga atari dhiri nidaka hoire ian ulea wage dhuguri wa university mwanawa etukete na 74 points A. Agatoro ni susu wa welding. Gimugira vaisi aradho mera uda gitari. Kirinyaga university and you can call and confirm. Ia ni doki ya gimuhoera bia haa nodi ya hoire siya nacha wairi muito. Na dothe ni mwe wairi muito ni akwiri. Die dadi kuma hoera besa haa. No siya ian ni da hoira haa. Because a needy child is a social responsibility. Lili ya karago dame njile adoa ya mara kuilo la haha thaisi doona wina 4k followers taru aya nema ukuru maga mudhenya postini ya mwiretu usio urata idhagi ya kade wera na geko no thaisi doona mara kuila karango don't worry you are a good man adoa yothe nuthi ya adoa ya mara lola haha bodhe la kigo geke meha hatodo ni madiru ni uriri mareda kuono loreka na adoa ya karago duka henio neo nuthu ya adoa ya mara haku ilorela ni adoa nini muno mari goodwill yako oh yeah very few people who have your goodwill karago umuthi uyu uri
Kana getagwo Tamara ga kuma kuria ka Galiri. Dakorire makienda kwendia mugunda eka igiri. Ngoririkana. Mwana gacenjio ini. Na jitikiria njuge haha, mathiete office ya Aris Muthoni, MP wa Kandara makagote ithio. Magithia office ya Mwangi wa Iria na minister wa health wa thirikari ya Mwangi wa Iria. Makagote ithio. Mutumio osio rira ndarangire muci kwa onangi katafarira ya Kengei Live. Unyia wa Kameme TV. Umuthi Tamara emuoyo na hetwo thiko thate akwe. Rĩu mwana ũcio nĩ tũrakũngũĩire birthday yake ya mwaka ũmwe. Nĩguo. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. No rĩrĩ, andũ aya monaga tũgĩtwarithia ngari, mageciria yumĩte mũrimũ-inĩ wa mũndũ. No mangĩthika meme no mone nĩ njaine igũrũ-inĩ. Tondũ gũtwarithia ngari nene rĩ, nĩ comfort yakwa ti thayũ waku ndĩretha niĩ. I don't live under people's mercy. I live under my own conditions. Na niye igeda utu walidhia gari nene. Ona igeda kwedi ya duwalidha giyomuthi. No ne meyadi ya dakana di meketure din. Viefe ginyo gari ruwa besha. Joe gari ya dede ya tone ginye teke kiroke. Na adomu wale maturumaga. Ona matigi heoroni. Ona hatra pandri matigi hota kwe. Ani maka na matano. Na dimwete yore alia. Ndĩraria ciugo ikwenda iture mũndũ nĩgetha andũ mahe andũ gĩtĩo. Tondũ andũ aya matũrumaga, ndakwĩra ciugo ici, mwanake wanyandĩkĩire Facebook. Wee wĩ mũici ũhũthĩraga mathĩna ma andũ gũtonga. Mwanake ũcio nĩwe aranyandĩkĩire Facebook o ĩyo. Atekũririkana message ĩrĩa anyandĩkĩire nĩ kuoneka haha rũgongo. Aranyereke tata wao ena breast cancer. Menyore tu kumuteithia. Na haha igũrũ rĩ, tararika na he message ego pop up, anyandĩkira uri anyandĩkire. Kango. Dukana thekerere mũndũ. Ni ũndũ wa situation yuri ari. Ndio. Ndũrĩ kana rũcio no utonye ũndũ-inĩ ta ũcio. Very true. Karago. Gotombine nawe haha. Tugithie Koimbatek kundu tutoikaine. Baringo. Baringo tugiakira mutumia utari mugi utari witu. Akagia. Utatuwe. Tukimwakira nyumba. Nguo. Twari gya gwaka nyumba yake tukiona nawe. Tugithie nginya Elgeyo Marakwet County ya Murkomen. Tukidhie kwa na geometrical set, dhafuni, sanitary towels, na bairo na bodish ya KCPC ya nashike kikera niyo. Very true. Ehi moka lejini usio, niyaga hatu sokeri ya gado. Niyaga hatu hura. Unale hadwa gatu wana? Nomu kweko wito niyaga hatu hura. Nigweda kusoka itali na guwaya heja usio moku waragia nake. Na jireja usugo ishi. Dutea kwa utari muatie. Jaunera numeire aduwa kwa aka nida wa online. Wa AIPC online kathidro. Nane gomu ila doi udomwe jau. Nane gweda kumwela sugo ishi na jauwenda wega. Niedi uru nawe todudhiri kiloto shida nagira. Ni ditwaraga andu Qatar, ditwaraga andu Saudi Arabia, no ni menyagirira ngoro cia ome mafururi macio. Ni aranumire mwanake witagwo Frank. Frank ne deacon wakwa wa kanitha wakwa wa online. Ni aranumire chairman wakwa wa kanitha wa online witagwo Gitonga ikaraga Ohio, USA. Na akinumira ciko wa Kenya, na niwe secretary wakwa wa kanitha wa online. Karagu, okoro no ulirikane twega tondu ndatwaroga tondu oguo. Kanithocio wa online majirie kuona online makimenya he pastor umahoyagira bururi-ini wa Kenya. Andu acio makira makianjia kwirana. Nikuri pastor utuhoyagira Kenya na nituranjirie kumuona TikTok nitumufuatei.
heo dojau atoe. Mm. Kanitha wa AIPCA ni ole siyana siyuma gara gana ya di mafrori maana aja. Mm. A Frank ni siyana siya idi. Mm. Getoga moro anjina, nani we Bishop Hosea. Mm. Wa ato ni siyana siya idi. Ni siyana siya idi. Mm. Ahana abede, ni siyana siya idi. Mm. Adwazio tikuga maadhi mafrori maagaf. Mm. Ni ipati kutika mutugo wao, wakuru mila kigogona kiria moni yone maide na manjina. Mm. Kanitha witu ni uruta kedu gitagwo ses toru kanitha witu dugararanagia. Mm. Kanitha witu dweraga muru ni ufuatetwo ni ngoma rehe ngiri. Mhm. Kanitha witu dwendagia maguta. Mm. Kanitha witu dweka mitugo iyo ni turutaga besa citu otoria PCA ATK AIC na maudu maria mangi barutaga besa. Mm. Na ziana citu icio si mafururi manaja sia kanitha wa idi. Mm. Nesiro magerera watho uria cionete ni manyina na maithe itanaumaga no augite mwana wa idi dagikira ndege. Mhm. Jao ni ahurite kanitha wakwa wa online na ni ngumwira ciugo ici. Mhm. Jao duwekire wega. Mhm. Todo pastor Bentu gucangithia cangithagia. Mhm. We karagu ni urehaga sesi idi na wi mukurino. Mhm. Mheshimiwa Grezete kuma kuria kanyanya ini arutaga sesi na tiwa idi. Mm. Toru kanitha wa idi urutaga sesi nicio ciaka kanitha na gutwarithia kanitha na mbere. Mm. No ja uginya ni aciite online aga share link anaga share screenshot. Mm. Akiugane marutwo online na hede of Frank arutaga ndu WhatsApp inya. Mm. Amaturanire mwetonira ku andu aingi. Mm. Akiwa kwena ndu marutwo tondu maturutaga besa. Mm-hmm. Ja une gweda gukwira kindu kimwe at my comfort jikarete gitaini gwa kwa musi. Mm. Na musi wakwa jakite na roni. Mm. Ona gari adwaraga jao ukafururi wa Kenya uthi family bank uthi branch ya Ruiru wone kana pastor Benda na roni. Mm. Na kanitha wa idi timutheni karangu. Mm. Nini heago says. Mm-hmm. Na mutugatiri wa idi ni ya facilitator otoria PCA ni ronie kanitha wa ACK ukiroroga na ebu tondu mutugatiri wa oda heto mushara. Mm. Na ni ti mushara heago na ti mushara ndehago karango. Mm. Ni karango ni thia kanitha wa idi gutugata ukahotho. Mm. Giri 70 kana giri gana. Mm. Gahena yo cia giri magana meri. Mm. Ditugataga ngai ngie ndugataga ngai tondu muhe. Mm. Nituranyita. Mbona. Ogo wire ja utoru nyu ni mwarekanira. Umwire onani anjire pore. Mm. Toru ni ahiteirie kanitha wakwa. Atekuririkana kanitha wa online ciana cia idi. Mm. Ona ciumagarite ni ciui wa wakurumirwo na mitaratara ya kanitha wa YIPCA. Very true. Umuthi ndina shirika giri 18, giri 14. Mm. Na giri 14 karango. Mm. Korino mwehau. Mm. Adu waguo da ihumehau. Mm. PCA ni dea shirika na gathole kima umagira kanitha kwao maka kora niye todu kwa kinya genyanya. Mm. Kwa gaito tile ihenya. Mm. Maka soka maka to join. Mm. Dikantoranyi itano. Muna muna muna. He attacked my online church. Na hau na ogo mwira. Mm. Dekile vega. Mm. Todu adole mauga auga amaru tuwa gurufu. Matiaruta kwa gurufu ni doa doge. Kwa le gurufu inyakarago lezea kwa gado wa nini. Mm. Riu maruta kwa ni Frank. Ni kata matura ni doa gurufu imwe. And akukono hota kura. Tika riu maruta mamu mataki otaweke katha isi. No guonie. On the riu makura kwa gurufu imwe. Ita kwa AIPC online cathedral. Mm. Ikuweta siyana siya idi. Ikuweta ya dumeshi lagia matiri na muwe hoko makegia. Nila dajiri ya kuhujia. Mm. Ikigia dumoni ya fiyo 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 karago mutu katari wa toho ya gira au kaka gaya radhime siyana ili ya siye gaf. Mm. Siyana ili ya siye Afghanistan siyana ili ya siye Iran siye Iraq itikana kuire kuhu ona jawosyo ni pati ya dole ya niye hoa ya gira. Mm. Dakana kuire Qatar. Mm. Gaya kamo shokie muayo. Amen. Niyo uwene uweje kaka. Mm. Niye karago diye dela modu wa jagire. Mm. Karago na niyo niye ni kora wande ya basida wa ahadi Kenya Mount. Mm. Kenya region. Mm, I know.
Niere na kwa ya tumia iliori ni ndi magira kwa ahadi Kenya. Denda kuhe siya na iratu ni ndi sigira kwa ahadi Kenya. Niere mumeba wa Rotary Club of Thika, Rotary Club of Nyandaro. Na aduwa siyothe, ni mahe ya gabia onaitama hoete. Karagungu esiri ya kaiji, ni wana kagesea message siya Joel Austin, Facebook ini akwa. Nie na uge wakwa na ume nyonyo wakwa. Dimu umeba wa Joel Austin Foundation. Na nie ni hea kuginya abesha ni grufu taisio. Na ni kiyota akutho omidi ya tuwana, onalimu ite kuhoya adu besha. No ni gweta kuiru adu udu umwe, karago. Sikuwa. Jukira gathaa kenda siotuku. Kadhiwira kameme. Kuma Friday kinya Saturday tutaka mawira ma entertainment. Neguo. Neguo. Tadu adwa ijimaranu maha weheria maundu ma kiroho ri. Marari Azimio na Uda. Na no manu mama kejira de Azimio gwetha besa. Besa icio no da no da ithagia handu nacio. Ona makinumaga. Odu umagwada kumera atiriri. Kanitha ine wito, waigwa wetio shiriki magana matatu kana meriri. Wito maguta, makanitha wito ni maruta giro besa. Na maruta giro masio toro ni mokadi ya otugata kwa nao na kuruturo magogona nae. Lida mokai wa hidi kwa erwa atiriri. Na rungu mwenye mweliwe na niturathi maguta na maguta meko doko na. Maguta masio ni matuika facilitated. Na ni motu haka adome mwaka oge mugima. Muda teko uruta besa higi. Aruta shiriki magana masio. Matatu. No mudu osio ogira akalio ne hidi wetia magana matatu. Atugate lima di makaruga maguta. No adie kanidoge arute giridhano edelio ka shufa. Kamu kama maguta oete supermarket made geto made in Vietnam. Ndiyo kano nanyita. Anye tafiyo. Amene maguta maidi mara marugagirwo bururi uyu. Todo idi dire kigongona kya jakarago. Kigongona kya idi ni kya bururi uyu. And we are never and not apologetic. Kanitha wa idi wa biri ni maithe ma andu aya othe urona meroreide. Kanitha wa idi maguta mayo ma facility ta goto no mamane agwo kadi ya maguta maria ugucoka uhakwa mwaka mugima maria kurathimirwo mucie namo maria ri hakagirwo cia na igaigeranio maria ukahakirwo iruici yaku ikiuma kiganda maguta maria ungithie kurathimirwo mugunda waku na cia cia kuona wagura ni magana matatu mwaka mugima na no iture mundu no adhie kundu kungi etwo kundu kungi arute ngiri ithano kana ithatu agore maguta gacuba kamwe mandikitwo made in Vietnam maria mathondekeirwo Jackie Chan na Shaolin Temple na Swaziniga no ma Kenya mamuture o kanitha ni uri mitaratara ya kurumirirwo na tuthie twaingirira mitaratara ya PCA ACK kana kuria kungi niguo niguo ni daigu ile mudu mwake atakiwe kanitha ine waone ngania na ngania na wega witu ni tuwe mitaratara ya makanitha ni tuwe PCA rutaka ki ni tuwe ACK AIC Orthodox tuli ya mutaratara ithe tuli mainstream churches no ni gweda kugatirire ciana ciakwa cia witikio ile ikoragwo kanitha ine wa online they understand their pastor they understand their church ne moeme tioke ne moema ruta neki ona ne oma heanaga irio irio iria wona tukiheana kartaru karango guria tiri we wari gatundu no ni mutumia wa umete catholic atiuga ona atho arokire kwa muvia tene athoma no ka kugira irio agera kwa pastor ben o irio ndamuigatire agemae maguka ma ndamuigatire Asha. Nda murie ni kimufia wao ataraheana irio. Because humanity is not competition. Humanity is love. Ngo.
karagone dirikana garire wa wati dikito mono do asia na iria wakire nyoba na haha wajerie he mutumia wibeta magoro dakwiriri atia yede mota yede mo platform ga ini akonyi maluga ukijana ni waru magoira gekwira atia dikage ko mo platform niki odo gaino ya wajetire karagurire ga yakwira ikaona donero ni theuri donero ni no agui it is God he maudu gweda kukwira karago na maudu maa nime utaidia muno todo riri karago kire gatumire thie gwithirikari na register sympathy hands da register ne gatha thirikari ikanjuria kiuria todo mundu gutire kundu angindwa no thirikari no njurie kiuria turanyita turanyita umuthi ngitwara mundu India ri kana ndeithie mundu athie na arigitirwo kuburuni tondu kuri marigitagirwo kuburuni na makahona ri mundu agiuka anjurie kiuria kana oke ofisi ito ithu ni turi ofisi physical office mundu angithi gwithirikari orie kiuria orie atiriri he mundu wetagwo Pastor Ben na ni arekeire mundu mucango erwo wa mbere Pastor Ben acagithagia mbeca acagithagia mbeca na famĩlĩ ĩrĩa ĩcangagĩrwo mbeca nĩ makoragwo na bĩbiria ya Safaricom so we can access easily the statement acoke athi Kameme TV oria atĩrĩrĩ nĩ mũĩ cira kĩana case Pastor Ben ekĩte erwoĩ acoke athiĩ hau athiĩ CBOs community based organizations ofici oria atĩrĩrĩ nĩ mũĩ sympathy hands merwo ĩ ĩranagwo nĩ Pastor Ben na ĩrungurwa Hard Kenya na ĩrungurwa Rotary na ĩrungurwa Joel Austin Foundation na Pastor Ben ona nĩ aheagwo mbeca na nĩ arĩhagĩra mwana ũ no cukuru na nĩ ekaga no nĩguo he ũndũ ngwenda ũkwĩra karango na nĩguo ngwenda kũrĩkia nĩguo tondũ ndikwenda kwaria mũno rĩu mũbira nĩ ũcong'ihire tondũ nĩ mũnjarĩirie mũno rĩu wĩndrũ ĩyo mia nĩ kũrĩa mũrarĩ mũguga goal no rĩu reke njugĩre rĩu nĩ getha kiume karango you don't need to explain a lot what you need to do is to help a lot stop explaining a lot help a lot tiga gutariria muno ndeithia muno gemia thumbe yaku tutiraikara thino muno ni tugukua ona andu acio marakuruma matigukinyia miaka magana meri ni tugakua muthenya umwe karango gemia thumbe yaku hindi ino wi muoyo he kiugo urahuthira muno ukauga ti uhoro huthira kiugo kiu muno no ndukanerorere muthini ari barabara akue ni ng'aragu ndukanerorere kionje gikue muno ni ng'aragu wi muoyo gutikanaigire mwana wa ndigwa kana mutumia wa ndigwa kana cucu mukuru kana guka mukuru gwaku thome aigire gwaku thome umuime kindu gia kuria ngai arondeithia we witikitie uwitikio-ini wa ukristiano
na niguo uga ati Jesu ni agatwira ati ndokire kwanyu ndi muhutu mukenyima agya kuria ndokire kwanyu ndi munyotu mukenyima mai makonywa karangu heana mai no heana irio niguo weterere ituiro kuma kwa imukumbi hindi ya shaitani orio ni mwathani umako amwirire nyuma kuriunga thi akiuria kuu thi wona atia akiuga ni ndona mundu uga ni akwendete wetagwo Ayubu no ndamuthima ndona akwendete tondu wa indo iria omuhete ngai akimwira thi uhute indo ciake ciothe no ndukahutie ngoro yake karangu kira kirahutio ni ritwa riaku na mwiri waku no matire marage ohoti wa gukinyira ngoro yaku you know you are my brother and I love you so much I know na niwe karangu haria wana anyitirira onani ni ndaraga haria waku ire ithandu kuria my father no nditaraga haria thu yaku kuguthaga na dimi uyi karaguaso kwa uridikane ati uhuragwo ni 90% of andu aria makuhuraga matikuwe even ithu tukwitwo turianagira nawe tuceranaga nawe ona micii tutidanagia nawe karangu ndukagurario muno ni andu aria matakuwe kiria giatumire ngai ire shaitani akahutie mwiri wa Ayubu na ahutie indo ciake amuheire rutha rou tondu ni oi shaitani ndoi Ayubu ndoi ngoro ya Ayubu karangu ni ugwitariria muno na nikio ronie nii ndiraheire andu mweke ndiramera 2023 aria marenda kwaria cia Pastor Ben ni mathie maciari mundu erwo Pastor Ben ni ari ciana nja ni auge ii na ongerere inyanya tondu ciana iria ndeithagia ciothe itikaragwakwa ciikaraga nja uguo nii ni ndi ciana nja mundu erwo Pastor Ben ahana ona nona ni ndiramaheire rutha rwa kuongerera tondu thino karangu andu marenda gukuhuhia no kiria utari uramenya andu ni aguraru ngoro muno andu mena thina wa meciria niwe marenda gutambiria thina wao mugayane karangu kaba ugayane ndwari na mundu tondu ndwari yagayano ni huaga kaba ugayane ruo na mundu tondu ruo rwagayano ni runyihaga tiga kugayana thina wa meciria na andu ni kuri mundu urokira akauga nie ngwenda kugayana thina wakwa wa meciria na karangu na tondu ni njui ni ekunjokeria igutuika topic nie thiku ici ndiracokeria mundu thiku ici ndirakomentera mundu negatively kuma rira ndirarugire mwaka tondu ni ndiracokire kumenya karangu ni ngutuo kirimu ni mundu utacokire thukuru ni ngutuo kinanire ni mundu utateithukire nie ni ngwenda guthaitha undu umwe my brother na ni nguhoire muno umuthi kanitha-ini in my secrecy ni nguhoire ngiugai akurathime karangu gitumi kia ukorwo online thaa ici ri nikio kigiritie your brother uria wikire ini utuaga thara akorwo online tondu ucio matiri mundu maronania nake ona mwene kang'eri kau gekutuaga thara nako niwe ni agakagira rucio we urorio kiria kiuikaine no kirute wira na nikio ndakwira nio na njau ndakwa njau ndimwendete na ndimufollowaga ndijiguaga akiariria andu aria me Qatar na nii nyendete uguo tondu andu acio nio nii hoyagira mateithike karangu ni uwi ndi umwe wa andu aria mathiaga kurathima micii na broti cia andu aria me Qatar andu aria me Saudi Arabia na nii ndimarathimagira broti ciao
Tondu ni pastor waona ni ndimateithagia ngamera gura ikia. Mm. Tondu mwacoka Kenya, mwaya gugekora mutire handu ha guikara kana ha guthi na ni murari Saudi Arabia, ruoini na mathinaini manyu. Mm. Na nikio ndaugire atiri jaudi ka mutwira to no kondo imutaratara wa shirika kwa akanitha wa IPCA. Siana ile siathire cia ID tikuga ni ciatigire mutugo wao wa kurumirira watho wa kanitha wao. Mm. Ugo riria kuona makiruta sesi akaigua ni mararuta taithi. Akaigua ciana icio ni iraruta mbia cia maguta niguo kanitha wao ukoragwo hana. Otorio muthi muithiramu angikira na iratu muthigiti. Amenyeke o ni mugeni witikio ni witu. Reda kuko thaitha shugo isi my brother. Netura rugire mwaka. Ruga maudu. Thank you. Nadagu thaitha. Witikire Ngai akuhuthire nginya ukauma thino. Amen. Umuthi macaria wa gathuri ri. Agikaraga makonia ini thara ini. Akwira ma Ngai. Tiga waciarirwo. Macaria ndangire nyumba ihiga. Riu ndironire o mundu waikaraga thara ini Ngai ni aramureheire moka. Ndakwira mutumia arokirio we mwene. Tiga waciarirwo karanguri. Nyina wa mwangira turakire harya mukuru ini na magiso nire. Mutumio cha gika o kiugo kia ngobe kia nyina hali ya tuwa mwako lila aigate tuwa ni murume. Karago tiga mwodhenyo mwamu wanyu watu liruwa neihu akirira na agishiara kahe hile. Waliko minemo ya Januari. Wakagia. Sagire na nyuba. Agito hile kia laine. Tiga wasi aliruwa karago li. Refeka. Agadire India. Agarora agiro ne kansa. Very true. Tiga wasi aliruwa karago li. Ego lirikanage maudu mamu etoro ni maigetwe kete no girikanaga. Jabi waga todu nodi. Agire berira. Guri likani etoro ajirikana. Tiga karago wasi aliruwa li. Umodhi uyu uri. Turaria nawe ri. Gutire mundu ngiramenyire Dick Munyonyi ena kansa. Enda kwera. Nya enti. Na ndo mo mako. Na ndo mo mako hura karango ri. Magithi live. Matige kinya turitho tunana. Thaici wina maitho ngiri nya marakwirorera. Nikio rahuru. Gutire mundu wikagiria muti utari mahiga. Mutu utari matunda ruri ndandikire Facebook yakwa atiriri. Diki ndathia gwitu ngahura muti wene na mahiga. Uria wina prams. Umuthi ndimenyaga kana ni ndagimarire kana ni muti waraihire. Todika gia mahiga. Besha wa gisi ya kukura. Ni besha dagi ili nage yohoti. Wakukura pram si digi yaga na hinya. Wakukutha mtu wa mwene kana kuigira mkudo wake tutengena nie. Very true. Ali ama kuhura ni meko gia biasi ya kukura pram si. Ali maka atigana na mtu waku ukamahayaga matuda ni kweda. Mudu wa gweta kigoki ya kahuga atiriri tiga wasi ya liru. Mutumia wa Ezekiel Jacob mutumia wa Adigwa. Agiri mkobori. Tiga dasi ya liru karago. Sianasi ya pasta mudhugu. Sianasi ya waithera wa mudhugu. Tigiri na kwa. Tigiri na kwa waikara. Umudhi wa dume tagirira mene waithera. Wa mudhugu. Umudhi yoyo mutumia wa mudhugu ni muruti wa kwa wawira. Dakari ya dhena o ginyaliagatu wa matu wa make. Ma mutu ulire yoyo. Mutumia ucho damu ulire. Hede chio dhwa iwa rubaru wa kagoro ini. Igira studio urute fure kwa kwa na urute ruwa video fure.
mutumia ucio athie shughuli ciake ona ngithira yo biatukirirwo are mone kuinukaga tundu amukagirwo ni joy akarara guko akainuka rucio omutumia wa ndigwa uria rendagwo mene na thure karago gitumikia riria waingirire thingira ukirua tondu andu aria makurumaga aingi ni airitu na arume amwe aria mataririkanaga ni maruire tawe waruire nigetha wituagire matua to nginya utuirwo matua ni mundu mundu akwira mutumia yaku ti muthaka mwire wendaga kuria indo ta icio mwire wendete uthaka kwanyu ni muri aranje andu mena miwani kwanyu ni muri aranje andu athaka mena ndonyi andu makwira ciana ciaku ti ithaka mere ni kuri muthenya wa Afrika kuri kinya kwanjia kurihirwa andu aria matari athaka makonwo na nona ni ukona mbia don't become a slave to people's opinions. Umuthi karago thie Facebook yakwa. Urore maundu maria nyandikire magutwarithia andu mwaka uyu. Hari undu umwe njugire. Ndugatuike ngombo. Ya maisha maria. Niturekiritwo nawe na Mike Sonko. Na turekirwo niye turari niye nawe na Mike Sonko na uge na muthigari Samion Dimu. Nironi wa dea deke ili adua tuko. Ono dia zomi recommend. Dia comment. Ama deke ili I don't need any award. Because humanity is not competition. Humanity is heart. Nie da kwera shugo icho toro ne guigwa ne fati go kwera shugo ishi na ga ya kura adime mono na ri ya wale Dubai ni uri kana da kuri ri kawe kohana atia uka uma Kenya uka ri re Dubai Nasiga ne gora gora gikwira ni onoga gikwira ni onoga da dingirira uganda haha gikwira ni ona tigo guru ngai dingirira ru ngai dingirira I want to tell you this my brother continue with what you are doing I will so akenya na ri oi wa itira riu ni uragirwo ndauragirwo ahoyagira u na ni ahoyagira tondu ni akenaga ni wiro ria twarutire I mundu wa kurumire ndamuririkana ona ndamuwe ahoyagira u Susu akenya na ahoyagira u ni ahoyagira mundu wa taithirie kana na utamuthaithirie ndure wa muthaithirie karago uyu ni mwaka wa kweheria focus on negative energy karago mundu akwira kindu ritariri mwaka uyu mwire ongerere ni ndaugire ithu tendu muga pasta ben ni mure evi ore na kujira na cd genyuete genyuete Vaisi uti ndu muga pasta we ni mumara ya. Riu na die wira ruci ti dikire kwa muiki. Ibi uti ndu muga de ki ubani. Ibi mo no masio mo da dige ke tare ude na mweke na dina wiki igire kuma dauma wira. Karago mwa kono wa gwitikiria ndu mongerere maundu maria maragia iguru riaku. Kwagira ni choice. Wagira wote hivi ya mundu. Wagira wakona agai. Wagira wakaga wadha maki wa matu ine. Wagira wakwegune we mkuroe wali wa. Mwigai wajiro gaini yeru baki wa atelele. Koroda atuika mudhigune ni yedee guna. Na koroda maramara ni yedee unuha.
eheria meciria na maitho maku. Hara ndo mahuhanagia na. Thank you. Na ona posti ni no. Mudu huhanetia nawe. Ndukamucokerie. Tumachokerie. Muheihida. Twithiria irwarago kanse wararu mandu menayo. Twithiria imumukaga nyumba. Twithiria irwarago mirimwite kwirigireiro. Ni ugiajiririo umuthi no ngorwo na mami utari muoyo. Warwarire murimo wa kansa. Igiakurie ni maheni. Ugiajiririo umuthi ni gwithitie baba ura warwarire stroke. Igia kwereza ni maheni. Ugejiri no gori na siana inya. Idato siawa imoito. Igwa kwa dano midia wa kwereza ni kansa. Igia kwereza ni maheni. Karagu. Turio zi iri etaze kanagiriru. Nguo. Todu udurea ora ora akorile mudu. No ukore urio zi ino. Mudu la vizayu no mudu la vibirira. Ndakaru alaregi, ndakaku alaregi. Mwiritu uchi wati dae kurumidhiyo mwodhi li. Uchi wati dae kurumidhiyo mwodhi mwiritu li. Mwwe to Agnes. Mwana kia uchi wale kamadharau na uga atida muhe ile besha uwo negu nile nake li. Alika nene alida. Egesiara mwana waka hii. Waka hii. Ahane otaka mwana kia uchi. Adikane enada egegeihu age mwana ugihana notosia tumorumo very true ino the era goni agari uko na mudu athomaga na riake ino the gutire genius vidire genius ndukana henyo ni mudu vidire genius Catherine Kadaburi one mudhomu ugu Catherine. Ndakwira. Arakwira ni murimo wa kansa. O uria wiragwo ungirwara muthini are muguteithika. Catherine ndari kindu angiragire. Pele. Pele muthaki wa mufira wa Brazil. Family yake yathamire gitanda-ini giake like a week before. Mora gia madagitari, what can we offer for our dad to be okay? For you are Brazil. Mora gia madagitari ma Pele. Tukuli hebeza sigana Pele ature muwe. Pele arakwire ni murimo wa kansa. Veno dire mwene. Na gai ya haya neta miaka mirogo mwaja. Mudrago tideka nyarutithanie miakere ikarite na ya ngai one e ukugia miake ngeigana ino the ne agari uko tutiteithanagia tondu ni andu ithu tutaithagia ni ndi data iria mudu ono witu ono mu uguo no ne dia kangari tiko dasianigo ni dia gaebu gathomithia ciana tiko ndaciarĩirwo ndĩrarĩmĩrwo gũteithia mũthuri warwarire akĩgĩa kĩronda kĩa mũrimũ wa mũnyiginyigi niĩ ona ndiũĩ kĩmĩrwo onaũguo aragia ndĩraga bamĩrĩ yao mandaũrĩre nĩ ngoro citũ nene nĩ ngoro citũ irĩ tha tũtiĩkaga ũguo twĩtongie nĩ tũrĩ maũndũ mangĩtwĩkaga marĩa matũheaga ũtonga ũmũthĩ andũ arĩa makurumaga karangũ ũmũthĩ andũ arĩa manumaga nĩ kũrĩ mũndũ ingĩrĩha mũcara mweri mũgima na ng'ombe yakwa tu ĩmwe ĩnyandarwa ĩmwe ĩkandi ya iria na ĩnyandarwa ĩkandi ingĩmũrĩha na mũcara wa mweri mũgima ndĩmũrĩha na ng'ombe ĩmwe tu karangu umuthi kuria maifatha ikaraga tondu ndakiri kana kangina ni kiga nda giake we ni wenda gutwire mukawa andu acio meku
ni mathukumaga na ni maihaga na wira ucio marutaga na no ndihe mundu ungi o uria unumaga handu ha kunuma njuri ura tungiteithania handu ha kunjambia njuri ya Pastor Ben ungindeithia atia handu ha kunjugira wiru ngenerera ndiumite hakuhi na thiini ndakwira ndutite wira Kameme miaka 14 Karagu miaka 14 ri ndiakirite ki hari uria ndeciragia ingika hari uria ndeciragia ingionjorithia maica makwa na Kameme ndindihaga mbaruni ati ndahuhega atuka ni ndihaga mbeca na ndarihwo mbeca icio tigutendeaga hari o kaundu njikaga nacio Karangu ndi okire gwaku ndiakora urimite mananathi urimite ng'ombe urimite nguku nguku icio tikuheana uheanaga hau nja hari muhituki wa bara ni kwendia wendagia na mbeca iyo no wike nayo ndu ni kwenda guthaitha Gikuyu aitu kenera ciana cianyu iria ciikaga wega nyonaga hindi iria karinjini mauma gutengera mabururi ma nanja ona mundu tari wao okaga na mahuti akamuharukia ngingo na akamwegite tekia iria anywe tondu ni akenia andu ao niguo makenagio ni ithui riria turamwiciria tondu riri Karangu ru umuthi no ngwe ndiagite message akwi magana matatu Sirajira Pastor Ben mwana wakwa hetukite na magana mana maki ndari fithi uge sirajira Pastor Ben my sister walili anga kansa ya nyodo riu ni gukua rakwa uko tuteithirie angoro family icio itikwandikeire oguo menya heka undu tigetie ithu tukinyite ho matuhoere na mutunyitagirire riria tukumuhai cianyu ni kuri rimwe tutamuhoyaga mbia tukehangia o ithue ene niä ndaugä haha ndä na foundation ta ithathatå thä iniä wa thä inyitagä rä ra sympathy hands ya Pastor Ben na no å thiä kwa registra å rie sympathy hands ä kaga atä a na nä kä o ni itarä ndeka må cango na rä twa rä a Pastor Ben hå thagä ra sympathy hands tondå nä heagwo ta irio na to nginya ngwä tie mbeca niä nä kå rä rä mwe njokaga maå ndå inä makwa ngateithia må ndå itakå rä tie kä å ria tigai gå tå menaga tigai gå tå rumaga nä tå rä ngoro o tå rä a må koragwo na ngoro na andå amwe tani njarä two nä aciari o tå rä a aciari aku magå ciarä te no å rä a akwa makuire na ona aku matigå tå rathä ta ihiga kå rä muthenya å mokarä ra å rä a ndarärire niä gä keno gä akwa nä atä nä ndethiranä irie we nä we wä njä ra na nä we wä riko akua matigakua rä ngä niäaktuarä niä okorwo nä ndä ramå henia atä maäbatha nä akuire nä akuo må thä nä akue akorwo ti må kuo ini tondå ni ta rä u rä Karangu ngä å rio rä andå manjå ragia ngä moragia Pastor Ben nakä tondå andå magiaga Pastor Ben na kana gake karä eciarä ire na må ndå endete niä ndithå ire kezia twä ndå gå na kezia twendaine å kä rä u ona maå ndå make ngoragwo ndä gatagatä maå ndå ma mwana wakwa makoragwo me gatagatä rä u kaå ndå kau gå tindo å kiuga ähä ndabatiä gå tungata ngai nä arä angana na andå amwe matå rumaga Karangu arakå rumana kana gaku nawe nä mwana wa må ka wa kerä wa ithe tirä na å tiganu na kana kau aratå ma ä no thima ä no thä maå ndå maingä imagine nä må ndå arakå ruma atä nä å rä kairä tu anganja na wä pastor
ugabererie no na ngara kurumana ni mwana wa keri wa ithe mukurumia na tunaja ama iwe ara mukurumia ri ena ciana inyanja ke kwire nie dura nie karago nie duragio ni tha cia ngai imagine mudu ra kurumia ri ni ari abuti ah ucio tiku kiurago ragire igwe mudu ra kurumia ri ena ciana ithatu cia maithe tofauti no wewe mwihia kumukira maitho ini make kara gothe no ni unfair very unfair we no we ungitwika fair to yourself taruni dikienda kuhia na dikienda kurira na nikio dacokire kwa ngai nigo no ni kuri mundu turagwo ni nie ndi kwa ngai ni tani etetio gwa saitani ni tere to andu ara gwa saitani ni akuneo handu kana ngerenwa iwe na gugu turi gwitu ri joy ndari ona upahari akamuingata na ase ndari athi gwake kethia akamukania gutonya gwake na gutiri undu rwarugama ukonie ithui no hindi iyo mundu rakugia arugamitie make ate no muthenya umwe to ni ugukinya ri andu ni makamenya ni kuri hindi mugambo warugamite mugambo wa ngai wathikirwo riria andu makamenya ngai ni augire ndokire kwanyu ndi muhutu mukinyi magia kuria karago akihe nego ndokire kwanyu ndi murwaru muke akundora Pastor Ben ni akindora Pastor Ben ni atumirwo kanitha wina atumia akurumetagwo wa Kamauna wa Githongo akimaiguira tha akimacokeria riri wa kihonoko ngai akamuhe muoyo nie ningwenda gukwira undu umwe karago nego rekereria andu meke uria marenda na ritwa riaku ndamarekereria no ndukarekererie meke uria marenda na ngoro yaku makiria ma indo iria cingi ciothe menyagirira ngoro kuu ni kwa ithima cia maaĩ me muoyo ciumaga no weciretie umuthi nie no ngoro ngihunjeria andu no weciretie umuthi no ngorwo ngirora ciana cia ndigwa no weciretie umuthi no ngorwo ngimenyerera atumia na athuri akũrũ time will tell karago ni mugatuithanio ni mahinda we na thu ciaku mugatuithanio ni mahinda umuthi tugithoma maandiko matwirire atiriri kanitha-ini ati thu ciaku ni kuheo irio na ni kuheo maĩ gutiri urakua we na thu ciaku gutiri urakua gutiri urakua thu ciaku itirakua na we ndugukua no kira kirabatarania na kirabatania ni riri we uguthie ku na thu ciaku iguthie ku destination no maandiko marauga itigukua na we ndugukua muthungu umwe ndirathoma ibuku ri haha ri haha ona tiga ithangihumbũria ri haraihu arandikire atiriri riria ukarathimwo ni ngai ri aka metha ndaya ndugake rugiri ruraihu andu ni matigane na ithui twatuire itua ria gwaka metha ndaya tugikuhihia rugiri ati ona riria twi na ndia kionje no kiruge rugiri rwa gwitu tutingire ithuika riu ni batie gukiria hau aria wega muno ngai akurathime amen.
ngoda gukwira uguo niguo ngufataraga gukeigua na ni uwi haria ngoragwo ngwigite ngoro-ini yakwa. I know nika guthikagereria na ni uka ukanjira pastor kaundu gaka ni kandidikire muno na ndingihota gugeka ukatweke nawe tuteithie mundu iha maita maingi muno ona ngai ni uwi hemu ndurajira pastor Ben tuombe sasa tulale kesho tuko job mapema Murujo kwa kumulirika ni atiriri ili ala komaga tena dilari wira ajitikirie na nindi mugie umuthi rira itararo kawira tene uresia kwa koro kawira tene mundu aigua egate ndakwira ithe tumenyerire gukira twenda na tondu mwacoka mwathukirie mubira wakwa ayo mie mwana ait no ega tu deka 74 na ni draw ni mwemwe kayaro kurathima muno gwenda gukwira maundu meri tu yes karango undu wa mbere ni ati kwaria ni kwega kwaria gutumaga ngoro ihone nikio gwira gutu acira ni kwendana na nie ni thinikaga muno itaritie undu uri urandanga no ndawaria ngoro ya Point number 2 ni ati ni wene tukoretwo tugiaka wabici nene muno haria bypass ona turaugire tutigucoka guthii kuri andu yes andu nao nio mari ukaga ima na ngai ni mwega no ngugwita tukimihingura tondu ni uyu wira ucio no urathii na mbere ni henda ndaugire ndikurehe haha online tondu do ne gwenda kuuruta na moko makwa nie mwene undu wa mwico ri yes ni tweka wega tondu ni twaria na aria othe magikoretwo magituruma riu ni itua riao undu ukwenda guthii na mbere tutikumugiria ndakwiria mundu ni matua mundu ni matua na he indo igiri tumaga mundu atue matua actually ona ni ithatu mune atua amatua tondu ni agia hakiri mune atua amatua tondu ni umia nyondo na mune atua amatua tondu ni arua mune atua amatua ni maundu matatu rirore kerora githuri utue matua rirore kerora ciiga ciathiri utue matua na rio gethikiria meciria-ini utue matua Nego ukandita maini uratongorio ni ki matuaini maku tondu matua ni mo mundu Nego na matua ni mo matuagira mundu uri ungi ukirikanaga nawe no gukie utwirwo he mwonake mukurini wanyu na ni wega ngwete haha riria twarumitwo anjitire kirimu ati ndiuyi gwitetera riu ni ndirakioni ndire anekitwo onake ndiramukomentira u ndiramwira atiriri uria waugaga riu ika uria wandaraga njike riria ndarumetwo advice iria riu mihuthire riu na advice iria waheaga taguo Moses riu advice iria waheaga ri mihuthire tondu wekora haria ndari ndamenyaga mundu ni matua mweri itaga nyoko ukiririkana ati ona rucio ri onawe no utwirwo kuga ngai akurathime muno wageithio ni barothi wa thayo riu barothi mugeithie na ni andu makoretwo makiruta wira mwega muno na arothe matunyitagirira ngai amarathime na muthuri ucio ni twi ndugu muno na nä å gå gwakwo gwä free gwakwo gwä freedom nene biå karango na werå gä tonga gitwo atä rä rä ä gwä two ndama ndama wa ndama mobile spares ndama auga må thenya wa jumaine nä kå hingå ra wä ra na nä kairä tu nyendete må no auga rä u tå ririkane nä tå racoka wä ra ndamwä ra atä rä rä gå kå gwakwa kå rä freedom nene må no ta rä u gå gwakwa nä kuma na andå maumä te bå rå ri wä tagwo Belgium na andå acio mokire kå njerera tondå nä mabuataga na nä mekå nyuaga
Ona ni niende matumani ile kile amekunywa. I budu. Ona nginya mburi ile marire. Mhm. Ni nie jugire mathinjiru. Na kila gitumire dikanyo makinywa ri. Mhm. Ni ndu wa matua. Niguo. Taru adora majiroragira othe ri. Njui othe ari amanyua. Mhm. Kuma keni govia. Mhm. Chemu kagema. Isho ne budu theri. Othe ri ndi moi. Mhm. Na riria moka gwa kwari. Mhm. Timeraga nie kira mutegwe kana okuhe. Mhm. No inywe ke ndu ene gwakwa. E gwaku. Na ni ni duaga matu ri ndu megwika atya. Gwikara ku. Amweri matumenaga haha ri. Mhm. Anywagira kwa maithe maona manyina. Mhm. Mateko lirikana atiriri matirake matia no ithuĩ ni marauga atiriri witũ ni kwanyuĩrwo ĩ gũtirĩ ũtirahe okĩ ĩtĩo ona kanitha-inĩ ndiheanaga gĩathĩ na ũcũrũ niĩ ta rĩu ndĩrokũhũgũrĩra kamera tiga itarenda ĩgũcerirwo kana njori ngũneane Gunayane. Hea, ndo mudo aki hukura kamera eno. Eno, no hukure mwena waku. Ego adeketo li. Noteti. Kendike tuto, ando mea adiko edako maso no olivia. Edo kama maso. Naka maa ulea bodo siyao. Nane niye waa. Le uri. Eee. Nekwa da kwerado. Ne matua matura gia mudo. Nekwa. Kira gato mira pasta ben ya gato gato ka pasta ben ne matua. Mm. Na kira gato mita mu mara okoro eko inage. Matua tuire. Na matua tuire. Mm. Kira gato mita goro de gwa kwa thaici ne matua. Mm. Na ona kira gato mita mudu akoro kwa mukawene kana akoro kwa muhiki kana akoro ku thaici ne matua. Mm. Matua ne mo mudu. Mm. Ado ni matu ya kuheritha giyare ya ge. Mm. Ni matu wa maria matu ile. Mm. Aki kwa kara agwa tu ile itu wa gotu weka mugabu wa mudhemi. Mm. Ado ni matu ya na kara ago. Mm. Todo matu ni madhi kuhura mwene Red Cross. Nguwa. No na kia tu ile matu wa magu taitha giyadhemi. Mm. Ado ya ito age koyo. Mm. Tuwe kai ado wa kogwa gira. Mm. Adu wala mana ataidi, adu wala mena dhena, todo usio ni guwa ugai, na yoneo dini, ili ya yama. Mm. Na ni, karago, I will never fake, kutura de Pastor Ben. Mm. Kutura de kiege, tuwase mani nae wrong side, ne siyade wa siyade. Mm. Tuwase mani nae dhayo ini, ne dhayo lota agimenyeka. Mm. Na jire siyana siya kwa siya kiro hoya sinye dete. Mm. Nide mwe dete na nide mwe ya gira. Nguo. Adi mwe ya gira tolo de mwe ya. Mm. No de mwe ya gira tolo nini mwe gira nyari hu. Yako mwe ya. Nguo. Na nini gweda ukarari ya rweboro wa samiro ugo. Mm. Maguta matire dhena. Mm. Magea dhena kwe mwuru watale mwiterelie. Mm. Idwe tu itere ilio, maguta ni dhayo. Mm. Mm. Kaya kura adhime muna ugwedo tu hoere? Yes. Toro gaini atu heka nyaga kato tiko fagete oguo. Mm. Na guso kalia gato tono ya doige muna ware lia. Niguo. Ona aja ule, ado inehake nego aprojais. Mm. Toro nogo koruo dame nyaga. Ona aja woka ali. Ne tara tara. Ona aja woka ali. Mwiri oke okita kwa kwa nando nieno wa Guinness aga kwa 6-pack uo ya kani nye dikaima mwudu ikia nasi ya ketoro na nisi ya kwa nikuika nasi ya iganine mwudu ni matua ya roko rathi mamuno Pastor Ben nye dikakua niyo higa ee madako ira niyo higa tukajula akarago neguo na siya nasi ya kwa jake
kirocio denesio ya kinya Kenya mm we mono kuno tari mono kuona ama jirora gira mm abotike nyabe jokeri abotike hanini udikiria ati pasta ben ati pasta ben tukikuja kwako ujue sisi tutakula na tunakunywanga wine Leure kwa kumurati kuma audio brewery na kile dakika 13 eh moro ni matua moro ni matua alafu gwele atirire yes kia haha eh karago mwelire fen ni ni odaciarirwo mm mwelio mwako mwelio huyu wa January ni nawe na sento goto de January babies na niwe na niwe na niwe tuthia kuheana mutuku ria kiria ini yes mweli 11 eh ogo mweli 11 wako ko Wednesday ya wiki ri ingi ni WCW ona jo no no ona mutuku sio no tukahoya ma o no tukamera matuhe taru rocio ri ni gari na adamana no akuhe mutu ni toro ni adiite na ni ahete gitio ona ona haha ndo ria makaigwa ni magatuhe mutu tutire na thina no na Nova Prime mm no makuhe thank you no na murage wa furniture palace kuria Nyeri Pacific e modern furniture mm no akuhe mutu ndona sanctiba haha no nda magweta niki mm ndo amamenya ni kuri kuru kungiturutaga besa mm na ni kuri kuru tuthia tukari ona tukandika contract tari ambia iye very true dhahabu land limited no akwe mutu weri fatani muthenyo cio kinye niguo riu nie ngwenda ukwendithiria thayo karango thank you gaya kurathime ukoragwo undiite to ta murata waku mm ta mutungatari waku aina ya very well na ni njira maguta maria utatiite matige kurathima kurathima joke joke riendo ya ngiri nyandiro na meroreire mm na joke de mere onao mm ni mede de uda kumono niguo maigite ha ni de mede te Korone kuhuja toko uja ya karago, manu viado ya batiri haa. Bekwa daku igwa deki mrona niya najao. Mburu liyo kura. Baka yu mburu liyo batikwene robio ruwe, to mburu liyo liyo kulire. Mburu liyo nuwe robio ruwe, no edhero muti. E daku ira. Tano mburu liyo niyo gimandia liyo. No karago ni kwenda ukwira ndu mwena cigo ici nicio ngurikia nacio nigetha hoe dukana atidana na mudu mwo guthuire urigana ne andu ngiri aria makwendete niguo never concentrate with a hater and forget about lovers ni wendetwo muno niguo ngai arogocho tigana na ndu aria maguthuire kenio ni mudu muri okwendete niguo ngai tuhoe ndika tuhoe ngai witu mwene hinya wothe ngai wa iguru na ni tukwenda ngatrume kaudhi gucokeria ngatho ona gugutia muno muthamaki wa thayo ni utwendete na nikio tuiguagira tha ngai madiko marauga thiini wa ibuku ria Isaya ati ni ugathagania kirugu na ni ukaheana andu a kuria ona andu a kunyua ho muthi ni uthaganirie giki gia karangu na warehe andu makiria ma ngirinya aria megutwiroragira ngai andu acio ni twamaririe na njira nene muno na ni tukwenda gucokeria ngatho ni undu andu aria matwendete na aria mwathani matatwendete umuthi ni utaririe maandiko-ini na uga onao ni ukumaheirio no mahe maĩ ma kũnyua nigetha matũre muoyo mone ũrĩa ũgwĩka ciana ciaku mwaka ũyũ twaingĩra wa 2023 utwĩrire this is our year of establishment na
maandiko inyo macio ma Isaya watwira atiriri mwathani ni uguthondeka njira weru-ini ni tuwe mwathani ti kuhuthu no ni ugututeithia gutuikania tutireterera maundu mahuthu mwathani no ni tureterera kuoyagwo niwe ti hahuthu mwathani no ni ugutuhotithia thengio ni undu wa undu wekirire ngoro-ini citu wa gutungata mwathani ndagutha ndukanareke tukue ngoro ngwenda kuhoya ihoya rimwe mwathani hwaini wa umuthi nyitirira ngoro ya Karango mihe thayu na umihe hinya thu ciake iria imwethaga mwathani ukarekaga imukore e mwena waku onacio ikeririria mwena uria Karango arugamaga thengi nä å ndå andå aa megå tå roragä ra mwathani amwe me bå rå ri-inä å yå na angä me mabå rå ri ma na nja ngai marathime mwaka å twaingä ra no mateithie ndamahoera kärathimo ona å tugi imaikaragie na imamanyagä rä re in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Ayako rathime muno Pastor Ben, nindakena nindakena tondå ndiuma na wa gwä ka ogä na å tukå mwega rä u nawe å kä geithia andå aku magaithia mono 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 na wa andå aya makä rarie thayå ndamahe kä rathimo kä ega kä a ngai ithe ngai må riå na ngai ro må theru kä maikarie na kä mateithagia ona kä marorage rä u na hingo ciothe tene na tene amen må bira wa ndagä ka naite thengio ä nä ngai rä u nä tuan thengio ä nä gå thå kia må bira wakwa nä ndä ona secretary wakwa wä tagwo cikå kenya mena hana mbethe nä ndä ona Margaret uno nä må rata wakwa må no athire kå rä a bå rå ri wa US nä mamenya biå biå å rä a mathå kä ria må bira wakwa macoke methekithie må bira å thå ke tondå kaba må bira å thå ke na twagä rie bata wa må thä ni na nä wageithio nä ani wa Brimix ngai nä ndamå geithä ka må no wa Brimix na njä ra ngwä re atä rä rä ää ngai nä aramå rathimä re na nduka njerå harä a hacoro nä tå gå thiä kå mä hingå ra tondå rä arandeithirie kå rä a Nyandarua ndä rakire må kawa rä nä we å ranjä kä rä ire indo ciothe iria cirekä rirwo kå u nä må ndå wa bata må no wani wa Brimix na nä kuo da hana bethe eko hiki mena siko Kenya na age oko uno ndiä kana nä akå hika nä å ndå wa age nä akå hika bena ciro wa thima acio ciro wao ä wa thima kau nä ta watengera kidogo no nginya ciro ahike nä njä tä kä tie ngai nä aturaga njä ra werå-inä andå acio magathiä kå u rä rä nä mun rä u rä Karango nä twende ngai må no tondå tå tirä å ndå å ngä tå ngä ka tiga å kwenda ngai nä guo nä tå ikare harä we na tå hanä re mbo å rä a wä ragwo mä kuru ya rika na irä ma cia neneha na irä ma cia neneha ndeithia ngai wa kwandikanorere kuo rä u we ndå kanorere irema-inä amen ona kana mä kuru-inä amen nä å yä nä wangenia niä nä indakena må no må no må no må no ngai arokå rathima wangenia nä rä rä na nä å yä ndä kwau ndä kwa rä rä å må thä rä nä mä aka ikå mi na ä rä kuma rä rä a twahikanirie na må tumia wakwa he haha by the way na twä kwa må thuri å rä a watå rå gamä rä ire å hiki twä kå rä a gwitå kä rä a-inä hetagwo Jason Kimemia wa kaba wa Kimemia mena må tumia wake Ruth ndamera maragie niä njoke haha ngari-inä tondå ndikwenda kå manegenera må no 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 nginya ingä å kire raibu guo nä getha twarie maå ndå macio nä we wangenia nä kä nä kwaria ndakwä ra kwaria kå honagia ngoro må ndå warä tie rä
Dahana ata mudo kiretio. Niguo. Rimwe riria Daudi athire weruine ngurwa na Goliath ri. Goliath amwitire ngui. Na ke Daudi akimadi gukira. Niguo. Na ni nigukwira kaundu. Akimwira benu anyarara muno tondu ore wona hana. Noni dakwira jokite na ritwa ria Ngai. Kihoti wa Israeli ukuhotithia kurenga mutwe waku na ndione na kuri muthamaki karagu ndu honokaga ukige niguo ndu honokiri urangagu na nimukwa ndu akurino muhane yidi ithu tutirangarangagu tondu andu a yidi twakwa tutikari ukira mugunda kwa mundu nituri kwa Ngai witu ria tuthiaga na Ngai witu ndetagwo ithe wa mundu ria mundu akora ngiuga kihome kana wahome kana mwangi agocwo akatugiria kwaria kuhonoka tigukiga niguo ithe tutungataga Ngai waragia Ngai wiguaga na Ngai ureka andu maria na makehoera na kihoto na Ngai utetagira andu Rio ni edu tahau gome tono ma ira da komi da nyanya do kira da di kani da. Bila aku ane mau aduk ya rio mau gero da kamu gua aja. Deki Yunani gue gero rogo ko. Deki ya oria ogo tu mete joke. Ii. Aju ge gaya kura di mana ga gue darushi. Ii. Ii gue gulir kere ga ge kere ya ya cai da. Nyoka goro ha musi. Nego kan. Ngoka wira wa wasen ngoka ronye jikara muzie niguo wega muika ndari harani nigetho ukajetha anya ningeri kanya nikana muka wakwa tugie ngumo ye mudu ko hutia family no tukomenana Ngai akurathime muno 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 no Tato ikara muzie matiokaga. Matigioka. Ona ria turateithia ciana cia ndigwa na thini matiokaga. Matire na thina. Metagira mona turugamita handu handikitwo usiko joe hapa. Wee nduta na kuu nie ngome tondu niwe unjikirire. God bless you so much, Pastor Ben. Have a good night, my brother. I love you so much. Thank you, my brother. Thank you. Thank you so much. Santi. Gaya romradi.